kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Sitajipata ati nimeenda chini watu wasemange ai huyu ni mwenye alikuwa na 4.5. hapana. Wale tunasukuma ndege tusukume kwa utaratibu, na pia niambia mabeshte wajaribu. Nimesort January kishabiki. Shabiki inajiz. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Mio, on fire, too easy. Just give me bio, Sabi girl no dey too like us. everybody telling me to. You are my Twakinyane mwigariko tutishaguraga cia guku ona cia kuraya. Inoro Shesheni hakuhe nawe. uri muturagi ukurite urete na igoro nakuo muri waitimo nukuthiaga wikurukite urete nathi niumeri ya mitabiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira uwati ona ihuka nicioka itingirwinainia Kizukuru ya ndaro nitutiraga ni inoro. Tukibukura kiroko tuhikuragira inoro. Nimute munene ikoretwe rikegunye kuriaria mahio heyo ni urugari wa muturire. Noro radio nitukoretwe muno nituteithagia muno tondu hari kumira kaundu nimatengeraga na ihenya muno ona rimwe tumakora ni maginyire mbere itu ogwo radio ya inoro irutite wira thaka Mu maciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi. Uyu ni mucio wotuginotana. Inoro Shesheni hakuhe nawe. tugite na ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. inoro ni rathondeka mũraia wa kawaida Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Muciĩ watu ginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi. nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara, Rono ya bojoria. barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro Muciĩ watu ginotana. Mio, no. On fire, too easy. Just give me bio, Sabi girl no dey too like us. everybody telling me to. Twakinyane mwigariko tutishaguraga cia guku ona cia kuraya. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Mio, no. On fire, too easy. Just give me bio, Sabi girl no dey too like us. everybody telling me to. Twakinyane mwigariko tutishaguraga cia guku ona cia kuraya. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Hey, nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix.
Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri.
Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Good morning na karibu sana thini wa Mwigariko Live wa muthenya mwega wa sato ya mapenzi hii ya tariki 14 mweri wa February mwaka wa 2026 ani horo munene na gikeno kingima tugikunyita ugeni niguo twigarike twi hamwe nginya ciahande thaa mugwanja. How you doing? Ariu hakindu gigwitwo 2299 Hainoro KE hajugu na Irimo official na hamundu gwitwo DJ MACJOJ ane gatagate ga kuria gutukinyira rucini rwega tulikie kwigarika twi hamwe o nginya ciahande wega mathaa mugwanja cia miaraho. Karibu sana agukuceceni hakuhi nawe thumbi na ruhuho tigatu agukuceceni hakuhi nawe gutire na problem. Generally speaking ni ati we are blessed of the Lord na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tuoka naguo tũtigĩre atĩ nĩ waigua mwago mũingĩ ma tũkĩrika kwĩgarĩka twĩ hamwe. Karibu sana arĩ nginya ciahande thaa mũgwanja cia mĩaraho nĩ tũkwĩona ngeithi cia kĩndũ gĩgwĩtwo mapenzi kana nĩ cia mũndũ ũgwĩtwo mwendwa waku kana nĩ cia mũrata kana nĩ cia mũciari. Gũtirĩ ngeithi ona imwe cia wendo tũtaramũkĩra ũmũthĩ na ũmũthĩ nĩguo twamũkagĩra kĩrĩa gĩtagwo gift hampers kuma kũrĩ Wapenzi far and wide. Kuguo nĩ tũraciamũkĩra twĩna mũndũ gwĩtwo DJ MACJOJ. Aye. Happy Valentine's. Adiriri. Kauli heartbroken. Are you heartbroken, my brother? Mimi nilivunjwa roho kitambo. Ogedora le. Mama strings. Hakuna roho. Nilitumia roho kupenda. Wenda kuga atiriri wauma pulmonary atari uthiage mwe kwa mwe pulmonary vein hata ina kidu hau gatagati zako ni tubes zimepita hivi zimepita tu hivyo aradogio ali agire gukona ngoro yarutire wira wa kwenda andu akuhura kiria arakura thakame. Adiriri you're welcome. Asante sana. Happy Valentine's to you. Hata wewe pia uko na Valentine poa. Ndio. Sisi ni marafiki kabisa. Wale wanaitwa wakufa kupona. Ndio. Na sisi lazima tuishiane siku ya mapenzi. Ndio. Na huyu msichana anaitwa Mudhoni. Mudhoni ndio kwa hapa. Ndiye atakuwa our Valentine. Ndio. Na asipokubali tunampiga. Tunampiga vita. Umuthi nĩ tarĩki 14 mweri wa kerĩ nĩguo conventionally nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mũthenya wa wendo. It doesn't mean ati umuthi noguo mundu akoragwo endete mundu wake kana murata wake kana muciari wake. Generally speaking it doesn't mean ati ni wendo uria witagwo wendo wa mundu na mundu wake na mutumia na mwendwa wake na girlfriend na whoever. Ni wendo across like vile mimi nakupenda wewe, unajua mimi nakupenda, wewe unajuanga hivyo. Sasa hiyo ya kusema ati mapenzi
kuna vyenye mtu sema kulike. Bala. Si ati hiyo design. Mimi unajua mimi sikulike wewe. Mimi nakupenda. Hapana, kuna kitu kama hiyo. Wewe unipendi kwani? Mimi hakuna, mimi siwezi ambia mwanaume nakumpenda. Hata siwezi ambia mwanaume ati nakumiss. Mimi unakosa aje kunimiss na mimi nimekumiss? Nani? Atiriri. It is extremely African. Yes. Hari arume kwaga ku express wendo kuri arume wenzao. Niguo. But it doesn't mean that you hate them. Asha. Wewe unapenda hao watu. Ndio. Kweli? Ndio. Mimi kwa mfano mimi I'll speak on my behalf. Mimi nakupenda wewe, napenda Ng'ang'a, napenda Karwimbo, napenda Mugikonjo. The four of you. Yes. Na napenda Gordon. Nyinyi watano. Ndio. Nyinyi ni wapenzi wa nani? Wa Jona. Nyinyi ni wapenzi wangu. Ushaelewa? Wapenzi. It doesn't sound African. Ati wapenzi. Doesn't sound. Nyinyi wote ni wapenzi wangu. Ndio. None atiriri ndatwari uhoro wa Valentine toguo ri tutiraria uhoro wigie wendo mundu kwi mwendwa wake be ta mutumia kana ta muthuri wake. You mean that you love people or like myself. Sasa mimi napenda watu wetu sana. Ndio. Wa nyumbani wa kwa kina bibi yangu wa marafiki zangu. Unajua au watu wote nawapenda. Kupenda watu ni ati nikiona Mark George anaenda kuingia kwa ngori wako na mudenge na huyu mudenge najua anapeanga watu mchele. Mimi nalinda mama. Mimi nafanya nini? Si ati ukuje atunalinda. Nalinda mama. Wewe utakuja na avocado. Mimi nakuja na avocado. Ndio ushibe nini? Mchele. Ushibe mchele. Mimi nikiona video ya Karwimbo ndio kama ametolewa kilemba ndio na hana nguo ndio pahali amelala fofofo ndio baada ya avocado na mchele ndio, mimi sikufanyi kushare. Kukosa kushare ni kufanya nini? Ni kumpenda. Si unaona? Kumpenda. Mimi nikiona mahali Ng'ang'a bishop mkubwa wa kanisa la AIC kule Elbagon ni muone ameshika vileo. Ndio. Mimi namkata. Ameshika nini? Vileo. Hiyo ni kupenda nini? Hiyo ni kupenda watu. Naona? Koguo ri twa wendo ri augi express okuri mutumia. Twa wendo ri augi express okuri muthuri. Ni wendo generally kuri andu. Naona like niĩ ndi mundu endete andu generally. Naona irrespective ya riri their social status. Their economic power. Ndio. Mohoti mao ma kibesha. There are people that will love you because you have some money. Sasa au watu bombo clad. Bombo. Ushaelewa? Lakini kuna watu ambao wanapenda watu generally. Sasa mimi ni wao watu. Generally yani tu napenda Abu Mudhoni nampenda sana. Wewe nakupenda sana. Ng'ang'a nampenda sana. Watu hapa nawapenda sana. Na mbali na kuwapenda, kupenda mtu haitoshi. Kupenda na kuheshimu huyo mtu sababu you'd rather be respected than loved. Ushaelewa? Bibi yako kukupenda is an issue. Kukuheshimu is the most important thing. Unaona? Sababu akikupenda bila kukuheshimu utamtupa. Hiyo ni bure. Utamtupa mbio. Heshima mbele. Heshima kwanza. Ndio. Alafu mapenzi huko mabadaye. Na wewe umpende. Na yeye akuheshimu. Lakini wewe ukimpenda, unajua mtu ukimpenda na wewe utamheshimu. Unaona? Wewe ukienda upatane na mudenge ati uone ni mrembo sana, unamwambia na mimi niko na nini? Pipi. Mimi niko na bibi. Ujue vizuri hivyo. Niko na pipi. Alafu na kuomba kwa heshima usionekane vijiji vya Limuru, vya Lari na vya Kiambaa. Hizo ni neighboring sub counties.
na area za Githunguri. Unaona? Usionekane. Ndio. Sawa sawa. Sababu yule mtu unafanya nini? Unamheshimu. Unaona? Yule mdenge unamwambia the closest you can come is Kikuyu sub county. na sio area za Nashu, kwa sababu bwana devices might connect na zionekane. The Bluetooth device is ready to pair. Wajua kwa mtu kanasemanga hivyo. Bluetooth device connected successfully. Wajua kwa mdenge kama chinku. Bana out there is unajua watu wengi sana sana mabibi hawajuangi it is not needful to love your husband. It is needful to respect wewe unamheshimu yule bwana yako. Ukimheshimu mapenzi yako hahitaji. Naona na yeye bwana penda bibi yako. Ukimpenda kuna vitu zile utafanyia mtu unafanya nini? Unapenda. Unaona? Sasa unaona mabibi wanapenda mabwana zao lakini wanapigiana simu. Kuna bibi mmoja alipigiana simu jana nikiwa akaita bwana yake umbwa. Mimi nikashangaa ni mapenzi gani? Wakiongea hivi nikashangaa bana. Hiyo unapenda huyo mtu ndio, lakini ufanye nini? Umheshimu. Lori Njuguna. Ninyona ta thiku ici andu ni makona itherũ ringi muno. Andu ni meta ritwa riu muno. Watu wanaitananga sana. Na inakuwa ni ka jokes. Ina sound tu ni kama kajoka la kwenda nini. Unaonanga iko hapo hiyo story. Hapana. Yani siwezi appreciate ati bibi yangu mimi aniite majina kama hizo. Mimi lazima aniite baba. Jokes. Mimi lazima aniite baba Irimo ama aniite baba Salma. Na kimchezo wa kuitange aje? Aniitange kipenzi. Kipenzi, unasemaje bana? Mimi namwambia niko area. Unasemaje bazenga? Wajua? No. On this day of love, let us have a fine bridge, a fine fence, a fine muhaka between love and respect. Because hizo zote zinaishi pamoja. Lakini usipoweza kuzitawanyisha utapenda mtu, utakosa kumheshimu, atakutupa. Utatupwa vibaya sana. Naona sababu wanaume wanapenda mabibi wanawaheshimu. That is why a very beautiful woman utamshangaa, unanga bwana kwa nini? Nakwambia mimi wanaume siku hizi si wanasijui nini. Wajua? Why? Sababu they love their husband but they don't respect them. Nao mwanamke anafaa kupenda watoto. Mwanamke apende watoto wake. Ndio. Heshima kutoka kwa bwana na bibi apende watoto wake. But kama utakosa heshima kwa bwana, hata ukue mrembo aje, hata ukue mweupe pepe, hata ukue na nywele ndevu bado utafanywa nini? Utatupwa. Sababu hii ni heshima na hii ni mapenzi. Kando. Watu kwanza wajue hiyo ndio kitu ya msingi. Hiyo ndio kitu ya msingi. Mabibi zetu tunawapenda sana. Lakini na wao watulipe kwa heshima. Wasipotuheshimu hivi wanatupwa. Na Mungu anabaki akiwa nani? Mungu Buddha. Mungu anakuwa shetani siku moja? Hapana. Mungu anakuwa Mark George? Hapana. Mungu anakuwa Mugekonjo? Hapana. Mungu anakuwa nani? Sifuna? Hapana. Mungu anabaki akiwa nani? Mungu. Na bado unafanywa nini? Unatupwa. Si kweli? Kabisa. Sababu hata tukichukua salamu za mapenzi leo, wa mabibi watume salamu za mabwana zao za heshima. Najua uwezi itanga bwana yako mbuzi ati kwa simu wekobolie no. Hiyo sio heshima. Hiyo ni mzaha ambayo ilifanya mbuzi mtoto afanye nini? Alifanya dhambi mingi sana. Wajua sababu ya kukosa nini? Heshima.
heshima ni kitu cha msingi katika mapenzi. Ndio. Si ni kweli? Nikuwa. Sasa hii ni siku ya mapenzi leo, tunachukua salamu za mapenzi. Ndio. Lakini salamu za adabu. Usiseme salimia punda yangu bwana Karanja. Hizo salamu hatutafikia. Hizo hazitafika. Hizo hatutafika. Lazima zikuwe ni salamu za adabu. Ndio. Hata Baba Njoroge tutamualika salimie bibi yake. Ndio. Mtamboni. Na watu wanaowapenda. Hata Muthoni. Ndio. Hata kama ametupwa. Ndio. Tutamualika salimie ex. Kabisa. Walakin. Tunachukua salamu za nini? Za mapenzi. Unasema tuende kwao ama tusiende? Maze kaende. Wewe gani harusi ni atigia dakika 17 huko ni ceceni yako nawe. Nitwalika thini wa tafarira ya Mwigariko live. Nitukuya ngeithi nyingi ma ona cia kidogo gutoma mapenzi kuma haguthie na mbere o nginya cia hande wega mathaa mugwanja cia miaraho. Nitugukuhutirio na nyimbo nyingi ma iria cirahutanira kidogo gutoma mapenzi, lakini tunasema ni mapenzi na heshima. Hapo aje Buda kabisa, twende kwao. Nani mwingine wewe? Roside keroko kehorero thimbo kerwa mami bitone boroaru kero derede kana mosie narwa dware pesa na yenyambe toke nikama kayo kerathima mondo mwe wanyo beno ya mami wito degena hede ya mabena moka tamaya aga kunekaga togatiga kona nagererio tutikanagia ni undu wa ciana tuikanagia ni undu wa wendo ciana ciukaga cirekeyo kuma kwe Ngai tutikanagia ni undu wa ciana tuikanagia ni undu wa wendo ciana ciukaga cirekeyo kuma kwe Ngai wendo ni muhiu nawe gwakana ndungihoreka Ngai embere kionia kiaguo no gwikarania nitukiendane tukenie Ngai na twekenie Ngai embere mucie wi wendo Ngai ndoraga kuri wira gongania ti mwega aririkana uria mwendete akarira muno ti theru wendo ni uri gucanio kuri wira gongania ti mwega aririkana uria mwendete akarira muno ti theru wendo ni uri gucanio wendo ni muhiu nawe gwakana ndungihoreka Ngai embere kionia kiaguo no gwikarania tukiendane tukenie Ngai na twekenie Ngai embere mucie wi wendo Ngai ndoraga koro wendo yugeraga bara ugituraga unyitagwo tondu wa gutwekania nginya haria wiri twarugame koro wendo yugeraga bara ugituraga unyitagwo tondu wa gutwekania nginya haria wiri twarugame wendo ni muhiu nawe gwakana ndungihoreka Ngai embere kionia kiaguo no gwikarania nitukiendane tukenie Ngai na twekenie Ngai embere mucie wi wendo Ngai ndoraga kuri umaga nyumba ya ihiga gathie kuhika nyumba ya ndoro magaturania ti theru wendo nduri mihaka kuri umaga nyumba ya ihiga gathie kuhika nyumba ya ndoro magaturania ti theru wendo nduri mihaka wendo ni muhiu nawe gwakana ndungihoreka Ngai embere kionia kiaguo no gwikarania nitukiendane tukenie Ngai na twekenie Ngai embere mucie wi wendo Ngai ndoraga utumaga witanio nanie na tondu Murungu ni uthuire ndigano tuturirie mucio uyu witu
Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Ni wendo utumaga witanio nanie na tondu Murugu ni uthuire ndigano tuturirie muci uyu witu. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Utari Murugu ni mundu ni wendo amagegania ngoro yakwa nirakena Jeicho DJ McGeorge in the mix. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri.
kĩrathimo kĩa Ngai nĩ kĩrathimo moto. Atiriri George na andũ makeyũragia atiriri thĩinĩ wa capacity iria ciothe tũhetwo rĩ partner waku partner aku ito ti necessary ria kwa riumwe partner aku ri no mauge kabu makiuga ni wega mwathani ni kuhe mundu uyu ni turendo ringi ndoi ndu akeyuria mundu mangi mundu ni eyuragia na ngoro andu abatara kuhuyuka ati wiragia andu angatia we mwene ukeyuragia atiriri every so often partner wakwa ri partner akwa ri ito ti necessary ria korwa ri umwe ndui hatie na watho urabind andu kugia na partner umwe the only thing bindaga andu ngwicira ni witikio the New Testament but the old one jigua heho ni ciakoragwo cie makiria cie makinyi honi icio ciena atumia magana hundreds of wives kama solo walikuanga na mabibi masosi ndio na nini na madenge leo acio and several other people there is another guy atiathire kodo alutire wira alafu akapata bibi wawili masista wawili wa familia moja masista wangapi wawili wakawaoa wote shaelewa alafu hapo mabadaye akaoa mambochi masista sijui kama ni bado ni hiyo story ama ni nyingine akaoa mambocho wao madenge unawacheki sasa masista tuge kwa muhiano ri tagweta sister Elioi sister Mary na Janet ri o mundu ni ari kaire tukamurutagira wira ona wewe unaoa Mary na unaoa Janet ona alafu unaoa kale kasichana kanafanyianga Mary na unaoa kale kasichana kanafanyianga nani Janet unakuwa na mabibi wangapi wanne ushaona kugwa tigari the New Testament ibaindaga Christians kumana na kugena atumia igiri if na of course no hakina itumije cia iria social reasons cia tiriri riu ni kwarurire riu kwina HPV ni umiwe human papilloma virus unajua naisikianga sana HPV inabebangwa na wanaume wanapelekea madenge naona wanaume wanakuanga ndio carriers wanaibeba wanapelekea madenge unaona inaenda inasimama pale kwa cervix inakuwa nini inakuwa cancer hapo niwe unaona tuile tutugethea show vaccine ya HPV unacheki na of course gukiri na merimu ingi several others ta area itagwo gonorrhea dana meigwe unaijua naisikianga na unajua syphilis naisikianga na unajua ile ingine inaitangwa nini inaitangwa to merimu tweri twakiria kuna kamurimu to STI kuna kamurimu ukiondoa HIV kuna kamurimu kagikoru getagwo kwanza kaune ikaraga gwisi kanaitwa nani katihonago etagate gonorrhea asa ti ucio kareko kuna kage kagwisia kakoro kajitie na hechi tika nikuririkana nikuririkana ngukwira high blood pressure asa hania kanoga hania ne hania ndio meigwa ni korowere kunyingi hania ri ne kuregera giito no giito giito ni oi asa giito ri giito ni sphincters no sphincter tuseme kwa mfano hii ni balloon si ni balloon umeweka pressure ndio si ndio si unaishika hivi ndio hiyo pressure isirudi hiyo place umeshika ikiachana si hewa inarudi
hizo ndizo zinaitwa hernias. Hernias, okay. Ziku zinaingianga hapa kwa tumbo. Si hii ni tumbo kurudi na huku juu. Hapa kuna trachea, alafu inaenda pale inashikana na tumbo. Hapo inashikana, hapo kuna sphincter. Unaona? Sphincter oli ni giregerali ikira mundu hernia. O aterere ugeina mari irio cigacoka na gravity. Unaona? Ama sometime hiyo sphincter inashika, chakula inakataa kufunguka. Chakula inakataa kuingia tena. Sasa hapa juu kwa hii kitu inaleta chakula kwa tumbo, kuna kuwa ni kama kuna katumbo kingine kanajiform hapo. Kama nyonde. Nyonde ni aje? Si nyonde na nangu kichinje unatoanga manini. Nyonde ni kakuku. Kuna kanaitanga nyonde. Yewe nyoni atawa. Kuata wa nyonde. Dira sound wega. Sound poa. DJ Mac George tukitokea na kununulia nyonde. Dira sound wega ole akwesira. Nonetheless, ni atiriri, there are several reasons iria riu cibaindaga andu kumana na kugia several partners. Several partners. Na kugia several wives. Now of course in the wake of social media and social influence, watu wanadanganywa, mabibi wa kisasa wanapata boyfriends kwa barabara na ni mabibi, hata unashangaa ni mabibi wa aina gani, na wanarekodiwa, wanaenda wakichukuliwa na watu wa Kirashia. Unajua? Wajua issue ine gatagate ga several other reasons iria cibaindaga andu kumana na kugia several partners, not because there is anything wrong. Onai, but if you can have 10 wives who are very faithful, alafu and respectful, alafu uende uwajengee pahali na uko Turkana. Sababu ukiwajengea huku kwenye tuko wanasikia Mac George akicheza muziki wanaanza kumwadmaya. Ujinga. Sabatigwe matewa. Mani mathaithano cia rucine twacokererie tuthie na mbere na Mugariko live. Ni njitagwo Njuguna wa Irimo. Geto DJ Mac George Msapere. Nani mwingine wewe? Leo ni thaithano. Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Inoro FM. Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rucini ngumanyithie mamwe ma maria turi namo. Ruhonge rwa kuramata mai bururi-ini nirutite mukana kuri ya Kenya aria marenja ithima kana ndaburi cia mai matari na rutha. Abitha munene wa ruhonge rwa Mohamed Shurie oigite andu aria mekunyitikana makenja ithima icio matari na marua mari ugwati-ini wa kuherithio kiwatho. Oigite ni wigiririkia wa guthurima na guthima wagiriru wa mai maria marenjwo niguo guthengia ugwati oro wothe mangicungiriria hari ugima wa mwiri wa muingi. Ariti ari kaunti-ini ya Machakos kuria Ikamba-ini hindi ya gikaro gia kuongania moni ma muingi emegie ndereti ya watho egie kuramata wenji wa ithima na ndaburi cia mai. Development of the self-service customer mobile application to enable customer conveniently access services from the comfort of their phones. The app features make it easy to pay water use charges instantly, submit meters reading, access bills, statements, and use history for, because whatever little water you have, there's also another Kenyan who wants to drill another borehole. If you use all whatever you have, what is going to happen to others? If you are obstructing water upstream and you use all the water which is really available for you, what will happen to the downstream? So that's the system now we are using. We have asked, and it is a law. It's a law now. Everybody must be compliant, must have a smart meter, whether you are private, whether you are public, no matter.
Chamureke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩ arutani 1,400 ngwatanĩro ya Knati Kiambu ya ithũĩro nĩ matanyĩtwo gũcagũra atongoria ao arĩa mekũmarũgamĩrĩra ngwatanĩro-inĩ ĩyo. Arutani acio mambĩtie gũtabania ithurano cia wamũrani nĩguo gũcagũra arĩa megũthiĩ kũmarũgamĩrĩra harĩ ithurano icio, na hamwe na maũndũ marĩa atongoria arĩa megũthurwo marenda mathĩngĩcĩre nĩ nyongerera ya mĩcara kũrĩ arutani, kũgacĩrithia kandi ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA hamwe na mangĩ maingĩ. Charles Gĩkũnga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ hĩndĩ kambĩini icacĩte arutani arĩa mararũĩrĩra iturwa cia ũtongoria wa ngwatanĩro ya arutani na kuma gĩtarũ gĩa Kiambu ya ithũĩro makĩgĩa na wamũrani wao nĩguo kũharĩrĩria ithurano ciao. Njĩtagwo Frederick Ngũgĩ Mathenge, no nĩ twerwo nĩ gakorwo gĩthurano kĩega kĩna waragania na ũrangĩri nĩ wakorwo wĩkuo kwa wĩingĩ. Tũrekĩũria arutani othe a mĩena yothe ya kuma Kiambu West, mwena wa Limuru, mwena wa Rari, mwena wa Ndeia ona Kabete oke mathura atongoria ao arĩa mekũmarũgamĩrĩra kahinda ka mĩaka 5 nĩgetha maũndũ marĩa maingĩ managa gwĩkĩrwo makorwo makĩhinga. Arutani arĩa marenda ũtongoria magĩtarĩria mogarũrũku marĩa mararongoreria nĩguo kũgĩe na wagĩrĩru na mũrutani gũtambũrwo wĩra-inĩ wake. Njĩtagwo Esther Wangui wa Wainaina, rũgamĩrĩra atumia maũndũ-inĩ ma kũmarora nĩ tondũ wa mental illness, maũndũ marĩa mamathumbũraga nĩgetha tũkorwo na mũtumia mwega thĩinĩ wa thukuru, ona ningĩ mwarimũ mwega, ona ningĩ twacoka gũthiĩ mũciĩ tũgakora mwarimũ ũcio nĩ arahota gwĩka maũndũ make marĩa magĩrĩire. Marĩ na matanya atĩ atongoria arĩa megũthurwo nĩ megũthiĩ na mbere gũthingĩrĩria thirikari gũcenjia mũbango wa arutani wa kũrũgamĩrĩrwo marĩhi ma ũrigitani hamwe na kuongererwo kwa arutani angĩ arĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra. Nitagwo James Kariuki, mwalimu aheo a comprehensive medical cover. Tunataka ile cover ambayo tulikuwa nayo irejeshwe na ifanywe kuwa bora kama walimu, sababu sisi we are also civil servants. Arutani maratanya nĩ megũkuruhanio nĩ thirikari harĩ kũgacĩrithia mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE na nĩguo kũmba mũthingi mũrũmu wa mũrutwo kuma arĩ o cukuru-inĩ cia mũthingi. Nĩ megũkorwo mena mũrutani wa kawaida harĩ maũndũ marĩa maingĩ mũno areka mũno iharo-inĩ, wathiĩ kũrĩa music-inĩ na tiĩrĩ oho, na ona gũkorwo nĩ gĩteithia arutani aya kũmahe certificate ona ningĩ kũmarehera ikombe iria marenengeragwo hĩndĩ ya marĩkia gũcindana. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, loco. On fire, too easy. Castia mi bayo kokarenie. Sabi girl no they too like dogs. Zimeshika what? Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my life now. Make ya gapa, you love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeria
nayo meri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Mimi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Shesheni hakuhe nawe. Tugete nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watũginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ watũginotana. Inoro mũciĩ watũginotana. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ watũginotana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mío, loco. On fire, too easy. Just give me bio, cocaine. Sabi girl, no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me carry a girlfriend, cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Kiangiria ndie, kiangiria nywena, kiangiria ngome, gekangia korona mesiria, kaigua kanwa karasha mama shadha, kaigua kanwa karasha mama shadha. Mwina tubrus, kaithe kamono, na wanyo na nathomi, jaba ya kuria Laikipia County, okamugeithagia muno ndukariganirwo. Mombi wangundirie ingekwaga ngaga gikinderio kongetuka mombita
itakuonete chiguaga mweri ugiaka na mwaki chiguaga mweri ugiaka na mwaki Murage Jimran Security Limited kuria mwana wa Ruiru wathie Kirinyaga ri ngeithiria wa Kang'ara no mwiri akiate ni undu wati Niekuikatia na demohogoye nemombino goroki wa wendo kiekage niengaturura hanangware eregeterengeini hanangware eregeterengeini Sega wa White House kuria Jororoko mere denjera njokite matikaninire nduvia Njoke nie ndingeterera jumabirie kuraya muno mupindoiga umuthi ni umuthi ni ukunjira uria wendaga nanie ni ukunjira uria wendaga nanie Washira wa Mugoya eitheka muno werwa igithunguri na wanyona na soje counter 11 umugeithia muno na njamba ciothe cia counter 11 no somona wakaire tu na kesia keninya netocoke omagomano-ini twethenjira rwiro coke mukaro twethenjira rwiro coke mukaro George Magepa geithiria Geoffrey Karanja muno Iwa One World Technologies Limited mwambie tuko pamoja sana Oi kiangiria kiangiria nyuena kiangiria ngombe gekangia ngoro na meciria kaigua kanua karacama macatha kaigua kanua karacama macatha Niguo witikie ikwegeria ndegeragia mucii nindatuite itua imbere wimbere ina thayo wi sawa undu ungi wa bata wecabia ngoro undu ungi wa bata wecabia ngoro ya wamaria waniwecabia thito ya muturire wakwa nawe mumeremi nguragira ikeno cia ngoro nagocagurire gatagate kaingĩ gĩtanano aitũ igagũtirika gĩtanano aitũ igagũtirika tene tene wendo sabia kwa wĩ goro mũno baby mandiendaga kĩnyuma ikuhĩ nĩ ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe sabia ngoro ongeithira kĩrĩa kĩrĩ ngoro ndingĩmenya no hingagererio nĩtuaga mĩkwa ũngĩkũingĩra no ta marurume ũngĩkũingĩra no ta marurume hĩndĩ ya mbura nohoyagĩranũka na thũkio nĩ andũ a mũcene arĩa moĩ gũka mĩciĩ-inĩ yawe kĩmomoka tangĩ makwĩraga ondige mwendane na matio endari wendo leruo na matio endari wendo leruo muno muno wendo sabia kwa wegoro muno baby madiendaga kĩnyuma ikuhĩ ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe sabia ngoro
no kadia bengi ndarie iria mundu oyaga pini namba yake kana thimo ya mombare ya mundu ainguraga ndarie na pini kodi oitu na ngoro yake bado nenda kwendire na Kenya na tokirikia pini namba ya ngoro yaku ni kuea kwa ndarie uingurage oriria nie ndenda ayaya Inge merangoreria kwanyu ndarie aciari aku na ndwanyu matonge acio maguciarire na makinerera mwari ndarie uria tugi nginya ngaiganira wega tondũ nĩndakwenire na Kenya na tũkĩrĩkia epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũhea kwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda Kimani Watirako Etia yako Pini namba ya mama Tuyumirania na toke gatha kamari ndarie ndukanaithe kadia karerungu ungigia matoko yareke tunanage keri ndarie kuri gikeno tucie ikwari tondũ nĩndakwendire na Kenya na tũkĩrĩkia epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũhea kwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda nĩkairĩtu gakwa koigaga atĩrĩrĩ Nagene kwa tete ndigagũtiga Kunagarĩra maithori-inĩ wenda mwaga ũheaga ũthathayaga karingĩ gacutiwe biũ tũgũtũra nawe nginya koima thĩno ndorio wega waku njugage Yohana tũcemanirie tũkĩendana ũkĩhe ciugo ikĩnyingĩra ũraihu waku ũkĩninũkia nĩwandoririe Wĩra-inĩ nĩ tũtarĩ nawe njiguaga ũru tondũ wĩ kũraya thĩna ũyũ naguo woimire kũ ũtindagia andũ na mĩhang'o na ũrĩa wendete ehanene ũmũmicage tũgĩtindanagia ngĩiguaga wega ũrerete wega ngoro iganĩire harĩ kĩndũ kĩahotanire harĩ we na ndikerona ũ ũtigagĩgana kwa igana njage wĩ sawa Nĩwĩkĩte wega ngoro ĩno ĩgakwenda mahutirie andũ na ndikera mũndũ Citinoe wahurũkirie kĩrĩa ndethaga ũkĩninĩra ngoro yakwa gĩkũhĩtũkia ũhana irio hĩu nĩciarĩtwo wega nokarerwo wega nokagĩa gĩtĩo ngariko gũkwenda ũhana mũtĩ wĩrũ-inĩ ũciaraga matunda me mũrĩo wahutirie mwĩrĩ thĩinĩ tu hau tiaragia Itakuonete njiguaga mũthenya matarĩ mĩaka 10 nĩũndũ wa wendo waku wa ũgũirie kĩongo oro wendo rutagwo rikondi kĩrĩ ciara mũnyeni Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri Itakuonete njiguaga mũthenya matarĩ mĩaka 10 nĩũndũ wa wendo waku wa ũgũirie kĩongo oro wendo rutagwo rikondi kĩrĩ ciara mũnyeni ndari ndikĩenda kũigua atĩ no ũndige ndari menyerera tũbuthia twa wendo ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania ona ngenete ngena
yakwa niwarutirie gatongoria ndirĩ ũngĩnyendaga nĩkĩo ngũinaga kabĩrĩbĩrĩ gakwa ka ngoro mũnyendi ndarigucĩrĩria wendo ndũkainame ndari mbarĩ ya mwenda njerũ maigua guo aiya Kaiguri yakwa kũrĩ mbura njukwa yakwa mweri wa mũgaa kũrĩ riũa imĩthaigana tige thitũka na mwĩthaga ũkĩhua ciĩranĩro cia wendo yũthae kũnyendi ndari mathimanĩrie marĩre njaro ndari merekanyĩrĩkainio nĩ mwene Nĩ ũrĩndwara ngone aciari aku ndĩmacokerie guoko nĩ kũnjiarĩra thahabu njoke ngĩmenye ũtoketie thoguo kana nyũkwa nĩ ũrĩ mũthaka na mĩtugo yaku ĩtarĩ wathe mũnyendi ndari wendo ũyũ witũ rorũma nyambo ndari arĩa matũirie nganja metĩkie Kwanirira kiwanja Ikale uwe Wendo nina gwangoro dhini Leo mami Maritika manogia Magatoti goko Teo miririe na turioko Oe bageria ngoreka Ora mureki Mami Maora kisingari Kana mariganire Oe bageria ngoreka Ora mureki Mami Maora kisingari Kana mariganire Leila liu ningu mbole na moinge Nekale moe Matiga kuyolira igoro Ngetuwa yaku Na wendale nekeboko Tigana nao Nekanwa marano kia vule Weina nekaro Weiganira mouko Mami Tiage nawe Nako misingo na geikue Weina nekaro Weiganira mouko Mami Tiage nawe Nako misingo na geikue Kwanyu Nametino mengenyo kabinda nona tenawe Ngeni nadi kuyere ndarita konete Galagangaro na mwere ya kuyengo mewondi Weina karo roketine matatu Mami Yodie kwa mwelio Lero lero menye nikwenda Weina karo roketine matatu Mami Yodie kwa mwelio Lero lero menye nikwenda Thikĩrĩria mĩario yaremewo iru nĩoĩ mami moragia tũgĩtigana ta ũmũthĩ mekwaria citũ rũciũ manoge ngoro-inĩ yakwa ndũkariganĩra nginya tene Weina nĩ karo wĩbara ngũgerage mami igĩnogaga tondũ ingĩonaga tũrĩ o nawe Weina nĩ karo wĩbara ngũgerage mami igĩnogaga tondũ ingĩonaga Karibu sana gikiro ni githaa gia keri kia Mwigariko Live kindu gigwitwo 2299 hainoro KE hajuguna irimu official turaigua wega muno tukigarika twi kimoja ugeithike mundu gwitwo mwarimu Kimiti wa Muriu kuma kuria gwitagwo Kiria-ini Mathioya twi hamwe muno na mundu gwitwo Salome wa Fresh Meat. Hi, how you doing? Ugeithike kuria gwitagwo Free Area mundu gwitwo Mama Jane akuma kuria gwitagwo Rukuma o hare hakuhi thibitari abana sio Mama Jane Mama Jane bwana akuma kuria gwitagwo Rukuma
kana Rahab agaithike muno Oshakaine na thibitari wa level 4 akula gwetagwo Rari agaithike mundu gwitwo Philip Gitari. I greet you back akuma kula gwetagwo Kirinyaga agaithie mundu gwitwo Kariuki Mucobi wa Gathambi ekumbire sawa mundu gwitwo Reverend Steve Gwadaro na mundu gwitwo Fantastic Njogu. How you doing? Mundu gwitwo Ngugi wa Kihingo Mattresses. Of course, mundu gwitwo Sami Wanyama agaithike muno ekore gwitagwo Makutano ma Elder Maravine. Of course, mundu gwitwo Pano wa Inaina aragwa jeshi akore gwitagwo Karatina University ko area anake agaithike muno amen. Shoki agaithike mundu gwitwo Kimwa Dawa kuma kore gwitagwo Marigiti. Orogati tukugeithiria mundu gwitwo DJ Mark George and happy Valentine. Akwendere vothe aturaga na conductors ao anaikario the akura gwitagwo Javine makiria itura ria ritagwo Kiavunda. Na mundu gwitwo Kimwa Dawa rauga tumuthakirira wa mundu gwitwo Peter Kigia rwitagwo muthenya wa Valentine. Mundu gwitwo Pius Njoro ekuga my dearest agacoka kuiga koiria ugeithike mundu gwitwo Esther Karanja wa Kairo. Anake mundu gwitwo Steve Touch arajira atiri Steve Touch DJ Mark George ati wewe ulikuwa unaongea kuhusu Happy. Happy. Ulikuwa unaongelea story. Bwana Steve Touch bwana ni mjanja. Anasema ulikuwa unaongea story za Happy. Wagithie ni mundu gwitwo Baba Jao. Na wagithie ni mudenge witagwo Sharon mtoto wa mama. Arauga kuria Embu ni kwema. Agacoka koiga kama rwarite muthendeko. Kama rwarite muthendeko. Kaune gaciroga ni kariri. Gamundu gwitwo Newton Karish. Waragia andu mbere no thi uguo. Kama rwarite muthendeko. Agithio ni maingi wa Wangari. Agithio muno. Agithio ni mundu gwitwo Maria Daniel. Maria vipi? Kule gwitwo Kangari. Ajuria atiriri. Sisi wale tuli tuko na story la tukwaragia atiriri. Ati respect is paramount. Ati iguru ria maundu maria mangi mothe gutiana na mwendwa waku ni kindu kia muthingi. Utekumakania muri miaka igana. Because you see what you do is a young couple, you set a precedence. Wikiru gitago go set precedence. Ati go set a certain pace. Ati thio turigeraga eno we na mutumia wako. You see mutumia ri it is not someone that you meet no gatanya kumutiga in 2-3 years. You see, you know mundu wothe akihikia mundu ri asiumaga atiriri meguikarania nake to the last day. Is it? Ona gutuika no kugia na misfortunes along the way. Gutangige onduri ungi ndui gwituma. Of course no mwaka kugetuma undu no ningi gutangigia undu munene ri ungituma mutigane na mutumia ucio ri. The general assumption is no guikara na mutumia ucio to the last day. Egithe lewe mutumia ni tondu in the spirit of living together forever. No muhaka mu set a certain precedence. Ati atiriri these are the bare minimums. No muhaka tungihingia maya ta muthuri na mutumia. Ona and respect is paramount. Ati iguru ria maundu maria mangi mothe kia muthingi ni gitio. Mutumia waku no muhaka ungimuhe gitio kilo na expect nake akuhe. No endo ngiruma mutumia waku then we expect no akuhe gitio ukimurumaga kwani we ni waina gani. Ona koguo umuthi ni muthenya wa wendo. No turauga atiriri ni mapenzi na heshima. Sivile ndio tunasema hivyo. Lazima zende pamoja. Mwanzo kama wekaidi tukage gakuma kule Costi getagwo muthoni Rabia aitwa Rabia asema pale Costi wa heshimu sana wa no lahasha waume aile bana sijui waita nini wajua vile wake ni mabibi lakini sio mabibi. Wajua mabibi ni nini?
Mabibi. Mabibi wajua. Hujui mabibi wanawe? Mabibi. Mabibi, ndio. Mabibi si mamke. La hasha. Mabibi sio hayo. Ni nini mabibi? Mabibi ni hali ambayo senge, mbuli na yaitwa miangusho ya masenge na mambuli. Yaitwa nini hayo? Bibi. La hasha. Nini? Mabibi. Mabibi. Hayo ni miangusho. Ni wale watu wanasemanga mabibi ni njahi. Mabibi ni njahi? La hasha, hao hawaelewi. Mabibi. Mabibi ni miangusho tu. Nawe hujui miangusho? Hapana. Miangusho ya senge. Wajua senge ni nani wewe? Wajua msenge? Miangusho. Senge si mbuzi. Ya hii. Senge? Senge, unamjua? Si mbuzi ya hii. Ndiyo. Na kuna mwingine aitwa mgoma. Wajua mgoma? Wajua mgomo? Naiona. Na mgomo umjua? Namuona. Mgomo. Mgomo ni upi? Mgomo? Ati mgomo tena? Ndiyo. Mgomo ni gani tena? Wajua mgomo? Mgomo ni gani? Mimi nakufunza Kiswahili cha Mombasa nawe. Mgomo ni gani? Mgomo ni yule ni ile hali ya kuinua vitu na kuandika maneno ya kutusi viongozi. Hiyo inaitwa mgomo. Wajua mgomo? Hiyo ndio hali ya mgomo. Hiyo ni hali ya mgomo. Yaitwa mgomo. Kuna mgomo, kuna mgoma. Wajua mgoma? Ndio. Mgomo na mgoma. Ndio. Sasa mgoma ni gani sasa? Mgoma naye ni tofauti kabisa. Mwanzo mgoma naye ni kike, ni bibie, bibie senge, itwa mgoma. Elewa Swahili. Bibie senge. Ndio, ila senge ambayo ina wake wengi. Senge iliyo na wake wengi. Ndio. Hiyo nayo yasemwa yacheza migoma. Yacheza migoma. Ndio. Ala. Wewe wajua kucheza ngoma? Ngoma? Ndio. Mimi najua kucheza hii ngoma. Na kucheza ngoma ile ya migoma? Ile nyingine hapana. Hujua. Utapatwa na herpes. Haitwi hapisi, yaitwa hapisi. Hapisi. Ndio. Yaani ni magonjwa ya zinaa. Wajua zinaa? Zinaa wajua? Zinaa. Wajua. Naisikianga. Sinaijua, naisikianga. Naisikianga. Sasa sikiza hapa wewe nawe. Sikiza hapa. Haiwezekani kamwe. Ate we muthuri ni urumaga mutumia waku. Niguo. No ka expect atiriri akohiti no akuhe gitio tondu hihi no agwitigire ito na no ambiririe funjo ati ona mundu gutire mundu utari mamu wao mundu athie kwi mamu wao we wambie guthii na guku nake ati athie na guku kungi athie kwi mamu wao no riri no akuhe gitio no gugwitigira but ideally muthuri no mwaka angihe mutumia wake gitio kiria atanyite reciprocate gucokio otakio you know it is very important. Mundu gwitwa riri Maria Daniel kugaga atiriri sisi tulioteo. Wajua kuteo? Ati kuoteo? La hasha, kuteo. Kuteo? Ndio. Ala. Hilo ni neno liliotoholewa kutoka Kiswahili. Naitwa kuteo. Kuteo. Auliza vipi? Sisi tulioteo hata tukiwaheshimu wame zetu. Tutafanya lipi? Nami namjibu kwa urahisi. Ndio. Sio lazima ati sababu unampa heshima yule jiko lako ati atakuwa mtaishi naye milele. Mambo mengine wakati mwingine yanakuwa hayajapangika vyema. Yazuka. Yazuka ni nini hicho? Hicho Kiswahili cha wapi hicho cha mashambani? Yaani unataka kuniambia Kiswahili changu cha mashambani? Ndio, kuzuka ndio nini yale? Kuzuka. Kuharibika. Si ndio? Lile ni neno la kutoholewa. We nawe. Kaka we nawe. Kuna mambo ambayo hayajapangika vizuri. Ndio. Yaani nature tu inakuwa sio fair. Ndio. So wajua hivyo. Nature kikawaida ati kuna mama wa sungura ana watoto wake 7. Ndio. Ametoka kula nyasi ili akawanyonyeshe. Ndio. Wakakunywe nini? Maziwa. La hasha. Nini tena? Neno sahihi la maziwa ni mwiza. Wajua mwiza we nawe? Kaka nawe.
Mwiza wasuruhubisha Kiswahili changu. La hasha. Mwiza aitwa mwidha kwa lugha ya kutohoa. Sema mwiza. Mwiza. Ndiyo inakuwa. Mwiza. Yule sungura anatoka kule kwenye shimo. Atoka latewa. Kisha kutoka huku nje. Umbwa isiyokuwa na manufaa yoyote kwa kijiji. Hiyo ni umbwa koko. Ndiyo, haili wezi, haili njege. Ile tu ni umbwa tu yafanya mzunguko huko. Inakula yule sungura. Ndiyo. Watoto wanabaki njaa, wanakufa. Wanabaki yatima. Wanabaki yatima mwanzo na pili, wanakosa mnyonyi. Unaelewa? Watakosa mweza sasa imekosa. Sasa basi wanafanya nini? Ndiyo. Sasa nature wakati mwingine sio fair. Ndiyo. Unaelewa hivyo? Naelewa. Lakini wapo wanaume pia ambao hawataki kukaa na mabibi zao. Ndiyo. Wanajifanya watu hawaeleweki yani. Ndiyo. Wewe unataka ukue na bibi 4 ila hushibishi 2 hata mmoja. Hata uwezi wewe mwenyewe. Hata mwenyewe mambo yako ya msingi hufanyi. Ndiyo. Unaona? Ndiyo. Lakini wapo wanawake na mabibi ambao wanakufuata tu bila kujua. Ndiyo. Wajua wakufuata tu ile wakuona wewe mtu mzuri, kwanza vile walala hivi kitandani, kisha watengeneza hivi kifua, una manywele huku, umejitandaza kwa kitanda kama nyoka. Ati yule msichana naye ambaye si mjanja anakuja ati analalia huku kwa kifua kilichojawa na manywele. Ajiona ati amefika Hazayuni. Bana, ni vile tu hujaangalia vema kule ni kwa shetani, hamna mbinguni pale. Ushanielewa pale? Basi sio kila wakati nature inaacha watu wanaishi pamoja. Hata mambo mengine yote yawe yapo. Ila nature tu inakuwa sio fair. Ushaelewa? Naelewa. Niendilete kia nengweten Jaicho. Tananete muno ona toana neta inawe gire siya ke Jaicho baba abakusa baba Iresi netoikana netia Iresi tananete muno asiana netoangaira nawe togethondeka muciĩ era twanande tũgeithie ngũigua ta ndĩratũmici ona korwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa watũire ũnjĩtaga hanĩ narĩngĩ ũkana gĩciti rĩrĩa ndabutirwo wĩra ũkĩona rizoni ya kũndiga ndera twanandĩ tũgeithie ngũigua ta ndĩratũmici ona korwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa Yairwa musarai ahacha niwe watumuraga ona kira mundia tanyaga tanyanagia nyumba na nguku tera tonande togeithie ngũigua ta ndĩratũmici ona korwo nĩ
twatiganire wana tu nĩ thakame yakwa wana tu nĩ thakame yakwa iwandirio keika konge iguaga tene mũthũngũ ũhoro ndũmbĩtwo ũrĩ wakwa no nĩ wanjũragire ngoro tera twana ndĩ tũgeithie ingũigua ta ndĩratũmisi ona korwo nĩ twatiganire wana tũu nĩ thakame yakwa wana tũu nĩ thakame yakwa Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Nimenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tu embethi ngamenya ndatoraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene icinĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no wakũrĩre riko ti niĩ nĩ gĩkũyũ woigire ndatuire nduĩrĩirwo satifungo ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra nĩũragio maraya mumanamo anga nĩ makũrekereria ndaimagini tigano maina wayang'iraini tũcemanirie akĩndeithia gũkiria ngita ndetetie wambũira ndani nĩkĩo nguoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũrire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime DJ McGeorge in the mix. Joel Emotion Global Events Iratuire ngomaga ngari-inĩ bedroom ndiramĩonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia morning ndandi ndaimagini tigano kamande inifesta tũronanire ngĩrĩa baransi ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa gĩkono mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua ndakonire ũgĩcabu andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa karo ngĩgũcema nginya kĩendeti tũgacemania twaranganie nĩwanyendire ona ũkĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ nĩkĩo nguoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũrire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime Saitani nĩoĩ kĩrĩa kĩ ngoro yaku atĩ nĩ wendo mũiyũrĩrĩru na ningĩ nĩoĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte nĩwe mũri wakwa itimũ wendo cio witũ no nginya ũthukagie agataiya nĩguo gatingiara Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Wakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane rĩu kwaria ma DJ McGeorge rĩu nĩambĩrĩria kũina cia kũrera twana na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũmũthĩ no mũhaka ngĩhika na
arugamiriri ni marikitie kwiruta ni tondu arugamiriri maroka na ihova cia mbeca. Murugamiriri umwe etagwo Murage wa Gymland Security ariga ne kuheana ugitiri uhiki-ini. Nake mundu gitwa Macadams arauga ati ne gukorwo agikatikira andu. Na towe wika Macadams megukatika mena Sharon mtoto wa mama. Na riu ningi nega gukiuga ati oiki ucio gukorwo wi kuria Temple. Hindi yo Tata Salia, Kritika, Plita gutiri ona umwe gukorwo hakitwo pavilion. Othe megukorwo mahakitwo nigetha DJ Mac George akihika we no kadoti ga kurekodi acoke arugamirire kamiti yothe. Ni tondu no tuguthie kuria mucere ona nginyagia thiguku ya Diwali icio ciothe tugukenerera. DJ Mac George akiina na atumia ake ana agikoni atikirite othe ana yauhe kihuni. Riu kwaria ma muhere ucio wa kihuni no akwonania ona ndari undu ungi ekwendaga. Ekwendaga o atumia ana ni tondu na kaundu amenyete ona guo kuri na ng'aragu gutire murimi uthuraga ng'ombe igiri ni tumahuti tukunderaga ni oke ringi. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Saitani nioikiria kingoro yaku ati ni wenda muyuriru na ninge nioi uria nie ngukuite niwe muri wakwa itimu wendo cia wito no nginya uthukagie agataya niguo gatingiara. Naidero ngugeithia muno DJ Mac George. Yes. Ageithio ni muthuri wetagwo atiriri Ben ri akoragwo haria hetagwo Ciumbu. Niwe Ciumbu ni na haria Makuyu. Ajira ngugeithia muno. Acoka ongerera uga atiriri aruti othe a wira akundu gwitagwo Benin Solidarity. Gwitagwo Solidarity ku kwao. Arothe marutaga wira kuo magie na thiguku njega ya Valentine. Ana wageithio ni mudenge witagwo atiriri Jackie Muhambal. Ajua Jackie Muhambal. Bana amesema nikusalimu sana. Akene mule silesi wa kule gwitagwo atiriri gwitagwo Makuyu. Anyita ndeto icio cia Benin Solidarity. Sikio maneno na wageithio muno. Ane mundu witagwo atiriri ni mundu witagwo Sharon. Sharon ni gukuithiti ciake wa kule Embu. Na wageithio muno ni mundu witagwo Kimwadawa. Vipi? Arauga atiriri kuri rwimbo rwa Kigia rwitagwo muthenya wa Valentines. Iko nyimbo inaitwa hivyo ya Kigia. Bwana arauga ngugeithia muno. Na wageithio ni mundu ungi witagwo Murage wa Gymland Security. Ajira ugeithike muno. Amesema salamu ni nyingi. Na wageithio ni jabegi ya kuma kula gwitagwo riri Embu. Itagwo MC Terry ya kutoka kule kunaitwa Embu. Ajira ngugeithia muno. Lake mundu gwitwo Salome wa Fresh Meat ni ahothete uhiki-ini ngukuhe ndeto ciake twathie gwita Tata Salia. Ndio bana. Na wageithio muno. Ane mundu ungi witagwo Mujiristi ambira ngukethie. Na wageithio ni mundu gwitwo Waweru wa umoja Serious Limuru. Anasema nikusalimu sana. Na akauga atiriri Limuru Investors. Asalimike sana. Limuru Investors ni ruhiri rwa aigithia aria maigithagia kule Limuru Town. Na siku ya jana niliambiwa nikusalimie sana na Ngaho. Kweja begi etagwo Ngaho, getagwo Munyaka, na getagwo Kang'eti, na getagwo Junior, na getagwo Ndung'u, na getagwo Munyua walikana. Marajeria ngugeithia muno ira. Kwa nao nazo nyakati. Nyakati. Sema ni za usiku. Ndokauge usiku, uge usiku.
ndakwira andu acio ri na ngwire thari we uge icio sawa ni urageithirio muno ni mundu witagwo munyaka na ngahu na mundu gwitwo riri ting heno gwitagwo ting na junior na gaici na munywa walikana na ndungu othe maranjiria ngugeithia ira na nyakati za ushiko bana wewe alisalia sasa ageithio muno ale mudengi ugitagwo Hadesa Karaoke bana akumbira happy valentine nayo ukumwira atia happy valentine to you bwana ageithire mudengi ugitagwo Sheila aya kusalimu sana arauge kura gwetagwo theka wala arauge happy valentines to you ana wageithio muno ni mundu ngitagwo Esther Du kumbira ngukethie ona milima ikwe kumbira ngukethie muno wikuketheka ana wageithio muno ale mundu ngitagwo riri witagwo Yori of Mitumba ajira ngugeithia muno ni gatagati ka investors ya kuria gwitagwo Limuru Town amugeithia sawa iko mtu gebande na ubande wa tikitaka waje wamekuja kwa sana naona Nancy kama kawaida mazee Nancy Tramaika Njoki mundu witagwo Jimmy Young wasubukia na mundu witagwo Miriam Waithira Team Glorious She Baby Dan Eric Samuel Waweru kago Waweru Wainaina Kamso Kariz Anet ndako naonani Tel Njoroz de Mwangi vipi mine Virginia Wamboi Rachel Peter Prompt Profit Jane mamake Cynthia Rina wa Jacoya man it's Kimani Arsenal nimekuona Boni Melanie Mwash Prudi Reverend Elect Jackson Jogona Jeru Joyce Shiroshiro Anita Jackson Jane Wajiko Evans Joro Mary Wairi Mulaban Modia Akroshanzu Trevor Michael Wamalo Lee World ndako na gina Don't Give Up Modotago Michael Karago Karenzo na Nyabu Mam of 3 ndako naonaye Captain Nafi Daryl Kadaya Wedo na Sheripita Bobo Nashiuma na Modotago wa Boy Kamade Elite Footwear Magini Mo Merishi Traka Isaac Mwagi Josh Okeo Daniel Guzman Kevo Irene Kiema Laura Mr. Random Modo itago Regina wa Bogoni ndako na Nameless na Shesh ngukuoneta Engineer Sam eni hasio mahitokire mwena wa TikTok Inaro FM sawa turudi kwa eti sawa turereze na sitosigana DJ Mac George in the mix. Niundu winya kurugamia mundo na kumwira tene ura mwenda no mesiria ine tombo wothe korwe koragwe suhirirwo ni kiundu na gutirio ri wako mathibitari ndagitari ndoenda wengi ya wendo tusemanagia ngariri matagitono kona ndaitari ithori tokona ndikiugu niguo giakiririo wewe ihenderia maende makwa wi mwire nyukia mwire uyu wakwa ndigukuyitha reke unyumure niguo ndikae gute kioneki airitu gaka kamubaranja kuonaga gwakwa wi uturite cuka kanitha-inĩ o kiumia mami anjĩraga
Ngangeranga inadhimiranga nivirigite kungeithia ngeiri tukutenderesa nja wa kanitha nakuimbeirie ngirega nawe ngĩkengia maithoria cirika makĩgega kĩrĩrĩmbĩ kĩngĩ kĩa wendo gwĩkateana nĩguo wakĩrĩire wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩanyũkia mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke ũnyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩũtũrete cuka nĩkwĩra atĩ nowe tunyendete wendo waku nowe tene na tene mathero ũcio na okay Yejo Riu kwaria ma rũrũ rwĩmbo nĩruo DJ Mark George akũinĩra ahiki acio othe a kuma Punjab nĩruo egũkorwo akĩmainĩra nĩegũkorwo akĩina toũ reke mũigue akĩina we mwene tiga rĩu hau mũraigua atĩ rwĩmbo rũkĩina reke mũigue ũrĩa DJ Mark George akũinĩra ahiki a Punjab thikĩrĩriai tene na tene matuko mothe matuko na okay Riu kwaria ma ainĩra ahiki ũguo kuma Punjab arĩa othe anini nĩ kũũra mekũũra ekũhikia arĩa akũrũ Tata Salia Kritika na toguo wika nĩegũkorwo akĩhikia Tata Raki nĩ tondũ no mangĩtĩkĩra kũinĩrwo ũguo okorwo ti ũguo anyorothe mũgambo ainĩre nginya arĩa anini nĩguo metĩkĩre kũmũhikĩra othe reke tũigue kana nĩ anyorotha haya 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 Riu kwaria ma Salome wa Fresh Meat ehĩta gũtwara nyama thĩinĩ wa kĩhiko kĩu kĩnene no nake erutanĩrie mũno reke gũthiĩ gũtwara nyama cia mathakau atware cia tũbũri na tũgũkũ tondũ atwara cia mathakau nĩegũthũkia igongona na DJ Mark George ũhiki wake naguo gagae rĩu ũguo kũringana na mũinĩre ũcio ekũhikia ahiki othe arĩa anini kana nĩ karĩa gathaka mũno Taprita rĩu nĩ karĩkĩtie kũhakwo pavilioni ona toko gaika kinya Anupama onake no hakĩtwo pavilioni Tata Salia nĩwe ũrĩrĩkia ũhiki ũcio mwago tiga tu nĩ tondũ rĩu ningĩ DJ Mark George na thiri ĩngĩ amenyete atĩ mũria rũnene ndatũngaga wa ndũgũ no rĩu ningĩ auga atĩ gĩthaa gĩa thaa thita arenda kwamũkĩrwo na thimo tũgũkĩmũgiria twĩtana nĩ mũthenya wake wa ũhiki no rĩu tũkwamba kũigua matemo marĩa tũkũigua nĩ ma thaa thita twecokereria tũthiĩ na mbere na kwĩgarĩka niĩ njĩtagwo Tata Salia na ningĩtwo Tata Anupama mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM Inoro mĩaraho thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
Mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩ na ũhoti wa gwĩthondekera ndawa na indo ingĩ iria cihũthĩkaga mathibitarĩ-inĩ akĩaria keheri-inĩ ga kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AU bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Oigĩte nĩ mahĩtia manene Afrika kwĩhoka ũteithio wa ndawa kuma na nja. Hamwe na ũguo nĩ ahithũrĩtie atĩ Afrika ĩna rabu kana iceceni kenda iria irĩ na ũhoti wa gũthũrima wagĩrĩru wa ndawa iria cirathondekwo kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ. Africa now hosts more than 570 registered health product manufacturers and over 27 vaccine manufacturing initiatives. Our regulatory systems are advancing with 9 national authorities having reached World Health Organization maturity level 3. The Africa Medicines Agency is now operational, strengthening trust in African-made products. To close remaining skill gap, we are developing a qualified workforce through the regional capability and capacity network. I call on all member states to subscribe to Africa Pool Procurement Mechanism and align procurement plans so that measurable progress can be achieved within this year. Successful industrialization will require regional manufacturing ecosystems and value addition. Africa must move away from exporting raw materials and importing finished products. Through regional value chains and harmonized standards, we can manufacture competitively for our continental market. Hamwe na ũguo nĩ agathĩrĩirie namba nene ya ataaramu a Afrika arĩa marathomera ũthondeki wa ndawa cia mĩhĩrĩga ngũrani. President oigĩte Afrika ĩna mĩtĩ ya kĩmerera hamwe na kemiko ciothe iria ihũthĩragwo nĩ ataaramu ũthondeki-inĩ wa mĩthaiga. The economic case for action is equally strong. Africa's pharmaceutical market was valued at approximately $36 billion in 2023 and is projected to exceed $122 billion by 2032. We have the capacity to achieve this ambition. Africa has the world's youngest workforce and a single market of 1.4 billion people under the Africa Continental Free Trade Area. We have launched the Africa Pool Procurement Mechanism through Africa CDC to address market fragmentation and aggregate demand across countries. Without predictable and aggregated markets, local manufacturers cannot scale or remain viable. Pool procurement is therefore not optional. It is a necessity. It can help secure better prices, improve availability, and provide demand certainty, giving African producers the confidence to invest and scale up. Tukiuma Ethiopia tuhunduke gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa atongoria amwe ya kĩndini kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mathiĩte na mbere gũtarĩria wagagu wao na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE makĩria mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Moigĩte mũtaratara ũcio wĩna mageca maingĩ marĩa marabatara kũrũngwo nĩ thirikari ĩrĩ ngwatanĩro na ataaramu. Marĩtia rĩrĩa arutwo amwe matarĩ maraingĩra ngirĩndi ya 10 nĩ moritũ ma kĩmbeca rĩrĩ nacio thukuru imwe citarĩ irambia gũthomithia arutwo nĩ wagi wa mabuku kuma kũrĩ thirikari. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makĩria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, atongoria aya a ndini maugĩte atĩ mũtaratara mwerũ ũyũ wa gĩthomo nĩ ũronekana to tararuta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo kũria thirikari gwĩciria gũcokerera mũtaratara ũrĩa warĩ ho tene wa gĩthomo ũrĩa marauga nĩ wonekaga kũruta wĩra nĩguo mĩtũrĩre ya ciana iria irĩ thukuru ndũgakorwo ũrĩ hatĩka-inĩ. We are trying with new things, a new education system, but we don't think through and ensure that's working. So we are experimenting also with the lives of our children. We are going to lose this generation because things are not working. How will our education system be? How will be those who have gone through this system? How will they come out? How will they be in the future? Again, we are chancing and we are experimenting on things which nobody has thought thoroughly, and I've seen that they are working. That's why we are saying, let us revisit again. Let us see. There was nothing wrong with the Asian system which was there. It was working. And when you go outside our country, you find so many Kenyans who went through the 844 system. They are working in other countries. Don't know how our education system will be, and that will affect the lives of our children and the lives of every Kenyan in the future. Ritana rĩrĩ ikĩtio oro rĩrĩ nao aciari mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari kũruta mbeca cia kũigana kũrĩ rũhonge rwa gĩthomo nĩguo arutwo mahote gũthiĩ na mathomo mao matakũgũmĩrwo nĩ moritũ mothe. Ningĩ ndingĩriganĩrwo nĩ kuuga ũhoro wa maũndũ ma cukuru. Capitation ĩkorwo ĩgĩkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire
toroko nginya nita mawira mbeca gutire bururi-ini maira makarituha wagi wa mbeca gwako gwina wagi wa mbeca gicunje kinene muno maciari ndamwe ta muciari uguo mari horo wa uria magieka undu muhuthu guteithia ciana na kurirana na ciamwe na aciari ani mbeca capitation thirikari ingiongerera nigetha ihote gu support aciari kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Thaa thita iraitukia ndagika 7 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingi o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, no. On fire, too easy. Just give me bio, Sabi girl, no, they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. The love of my life now, make I got fire, you love it, and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro Mũciĩ wa Tũginotana. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Nimekuwa nikicheza mchezo wa Shabiki toka last year and finally I'm happy that huu mwaka ilijipa na nikapata. Kwa wale ambao wananisikiza, naweza washauri ni vizuri pia unaweza fika pale kwa mtandao Shabiki ufungue account. Pia unaweza kuwa mshindi wa next, unapata $500,000. Hii pesa kwa mtazamo wangu, pia nilikuwa na project kule nyumbani ya ujenzi, ni kitu ambacho nitaenda kukamilisha. Kwa rubani $500,000 pia inaweza kuwa yako. Asante. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kambuni ya Sifao Mobility aya neo athondeki nendia a ngari ya Toyota Hilux. Riu ni marakumenyithia ati ngari to ngari, tondu ngari ya Toyota Hilux niyo ngari iria ya iguru muno iri double cab kana single cab ungikorwo nayo thiini wa Kenya. Tondu Sifao Mobility ni marakumenyithia ati riu kwina kiama kinene muno thiini wa Kenya na kiretwo HOC kana Hilux Owners Club. Ungikorwo wina ngari ya Hilux ugurite gwa Sifao Mobility kana no ugurite ri second hand kana no ugurite ri ya ko importwo, we no ingire thiini wa kiama giki kia HOC kana Hilux Owners Club. Ni undu wohoro makiria wigie Toyota Hilux, nyitanagira na tabarira ya hagaria ni guku kwa Inoro FM o rucini o rucini. Mío, no. On fire, too easy. Just give me bio, Sabi girl, no, they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. The love of my life now, make I got fire, you love it, and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri.
word, stick to my guns. Believe me when I say it, baby, it's just begun. You don't understand. Oh girl, the fool. Baby, I wanna be your soul provider. Kuja. Ta-na-na-na. Yeja. Ta-na-na-na. Abakusa baba. Baby, oh baby, talk about love, talk about trust, talk about forever, baby, talk about us. I give you my word, stick to my guns. Believe me when I say it, baby, it's just begun. You don't understand, oh girl, the full intent of my plan. But baby, I wanna be your soul provider. And baby, I wanna stay that way for the longest time. Baby, I wanna be your soul provider. It's so real. I know you've been hurt. I know you're love shy. You don't have to say it, baby. It's gonna take some time. You got my heart in the palm of your hands. I swear it's gonna stay there, baby. Give me half a chance. You don't understand, no, the full intent of my plan. Baby, I wanna be your soul provider. Hey, nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. I wanna stay that way for the longest time. Baby, I wanna be your soul provider. Should stay, I would only be in your way, so I'll go. But I'll know, I'll think of you every step of the way, and I will always love. Whitney Houston, I will always love you. Awe. Agaithikia mwana mundu gwitwa Njiro Karuri, the Danish diva. Skiza kitu. That is all I'm taking with me. So goodbye, please don't. Anaagaithikia mundu gwitwa Njiro Arusho. Arauga Kangare Divas Association. Marauga twende kwao. Mundu gwitwa Paul Kamal. Arauga Islando Kwema. Jessica Irimo, I greet you back. Mundu gwitwa Njiro Maina. But I'll make it up to you. I'll make it up to you. Girl, I know that I've done wrong and I didn't treat you. Atiriri. Nije wakati ajikio ngoma. Hiyo ngoma inakuanga ikoragwa nostalgic. Yaani ukisikia tu
inakukumbushanga my events wacheki ishire kuna boys ogetuma nake rushine etao Jeffton Jeffton ri siku zetu za ujana ali ukijani gwake ri kwa huraga instrument eno instrument ya sitting eyes lakini hakuna ngoma kuna cheza instrumento pekee unajua inakuanga na mawe mzito ngori utire boroko na rai higataro iko na mawe ngori Jeffton ri tu mtani ri ukipita karibu na kwao wasikiza hiyo mawe ngori akwambia uzee ujana ni moshi hiyo ngoma naikumbukanga tu nisikie hivyo nakumbuka hiyo boys urekiraga riri instrumento theri hakuna wimbo instrumento tupu na ilikuwa ndefu ma instrumento za mangoma kibao zikishikana zikifuatana ma instrumento tupu ayeye unaona mawe kama wewe ni neighbor unasikia unacheki hizi magata ishi magata isishia hiyo bale za hizo enzi zilikuwa ni chuma kama bati hivi kako fati wana kario kuona daikeno however tiga common ile utatua plastic ile ndo convenience na durability lakini hizo zilikuanga ni zile za mabati isho gatas zinakaanga kama ka square hivi ndio kana shio leo gatari unacheki kagata kakeja kana vibrate na hiyo ngoma anacheza ngoma huko next sasa hiyo ayaya anapiga mawe ujana ni moshi mbaya Aliu kwina supercomputer irateithiriria kuigirira mibira no ria timu igukorwo hindi no ligi ikuhiriirio o hakuhe muthia na riu nenyitite thinga kindu gigwitwo supercomputer eno iraguteithiriria ma gukorwo ukiratha mibira toria kwagiriire na toguo wika no wega ngugwetere ati ona supercomputer icio riu ni itwekanetie nginya guku Kenya igiguteithiriria kuigirira bitika ta bitika ile rari kwa muthenya wa ira ya Chelsea na Hull City agatagate ka bitika ingi nyinge muno riu gukorwo kwa mieraho eno na weekend eno acia kindu gigwitwo EPL English Premier League supercomputer iraguteithiriria ona nginyagia guthura kindu gigwitwo odds nigetha ukorwo kiona hotani munene ma thini wa kindu gigwitwo bitika ciaku cia muvira wa maguru gukuhe undu mwe na kuraya ni uhuthuma tahura thimu-ini yaku star 770 hash urumirire makinya tahura thimu-ini yaku star 770 ucoke urumirire makinya uteithiririo ni kindu gigwitwo supercomputer kuratha bitika ciaku iria cietagwo correct scores iria cietagwo wins iria cietagwo goals no urathe kindu gigwitwo kandi kona ni amegubunga mbere bitike first half gukorwo hana atia ni gatagate gato maundu tungi tuingi turia ungikorwo ukiratha ani tondu tari uguo gukira na bitika nyingi muno iroka mieraho eno nayo kindu gigwitwo Premier League ikihunduka kuma muthenya wa Wednesday kuria gwakona bitika ya Wolves making'ethanira na Arsenal. Of course no gwakona bitika ingi ata iria cirorete cia kindu gigwitwo Aston Villa ali ku ne guturukia next weekend ene gwakona bitika ingi na tariu mieraho eno na hwaini uyu no gukona bitika ingi thini wa ikiro na bitika ngurani ta iria ari cia FA anido agitumi kiu star 770 hash urumirire makinya onio kuratha bitika ani kindu gigwitwo supercomputer. In the meantime, I can see it in your eyes, baby girl. I can see it in your eyes. Kucha. Yaicho. I know that Abakusa baba. but I'll make it up to you.
Just hold me tight. Let's reggae tonight. This is love us rock in our J.A. style. This is love us rock in our J.A. style. Whoa. People romancing, some of them dancing. Me and my lady will be love us rocking. This is love us rock in our J.A. style. Says this is love us rock in our J.A. style. Oh, yeah. Oh, nah, yeah. When it comes to real good loving, loving nice time and good hugging, no one else could make me feel the way I do, but you, my love. Woman, you're really fine. You're about to blow my mind. Everything is gonna be alright. Just hold me tight. Let's reggae tonight. This is love us rock in our J.A. style. This is love us rock in our J.A. style. Oh na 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 na. Ooh, na na na. My love belongs to you, girl. Don't you know we were made for each other? What I'm saying to you is true, girl. I couldn't give my love to no other. No, no. Now when the rain is falling and my sun won't shine, on the phone I am calling, I got you on my mind, hoping I can get you online. Those other girls that are calling can't get me on the phone. I'm not giving in, I'm in love with you alone. My desire is to have you at home. You're much more than a baby mother. Now darling, a gift to me from the Father. Give praises to Almighty Jaja for bringing you here. We na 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 na. Oh na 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 na. Na na na. Oh na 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 na. If you could see what I'm really feeling, not for a minute would you be doubting what I'm saying. I've got no more time for playing. No, baby, all my playing days are over. Ooh, we've got to settle down. I can't live my life alone. Please say hello, cause the house is not the home. When you're sitting there all alone, got to catch a flight in the day I'm coming home. Can't take no longer being on the front. Girl, you are a queen to me, yeah. And I'm so proud that I'm your king. You bring up good sense to reality, yeah. And now we're shining like a star. Boy, you are my king. Yeah, but I'm so proud to be your queen. You bring our dreams into reality. And now you are my shining star. Yes, you are. Girl, and we always gonna sing together, play together. Girl, and we always gonna ride the weather, come whatever. Girl, and we always gonna face the tide, love get high. without the shadow of a doubt. Our ship was Babylonian kingdom is falling. Oh my God. Melting down. Baba. It make
Ugaithika mudogo ito Julia Duarte, Cosmas Geviro, ana mudogo ito Michael Kirira. Ugaithika muno mudogo ito Ruth Karekwi. How are you? How have you been? Ana mudogo ito Masiwanja. I greet you back. Akuma kura gwitagwo Embu. Mudogo ito Mike Mogo. Agaithika muno Azipora Mwangi. Kura gwitagwo 018. I greet you from Ruare City. Mudogo ito Gige Wanka John Martin. I greet you. Mudogo ito Steve Vaughn. Dankogaithia muno Orauga Agwagita Cushions Garage Kikuyu Orauga Ogaithirio Kairitu Geko Agetago Kajoy. Hi Kajoy. Ajamrata Jose VP Alda Maravin Kwema eti Akamaua Kagwathia Gaithike Kumakura Gwetagwo Murengeti a Triple G Aji Arauga Happy Valentine's Kuli my fans all them we got it collide. You know I Lucifer rule those and plays. Another the Kumakura Witago Kericho County. Followers of his evil astray. And now it brings Ashaka Gidi Kemodogo to Peter Mukiri. Akumakura Wita Kafuru. There is so much sorrow and woe. Kaburu Nyamudaga. Ragamu gari ne KBT 203T. Atusalimike kwa hiyo mathiri. Adole give them mana tudhikelia me varavara. Aturamu wishira happy Valentine's to you and your loved ones. Na penzi lishinde. Amudogo itoburu wako John Martin. No hapana. Mburu wene. Mburu wako boss. Days of sorrow. Kandusko Munesh VP Ageshimu Odhaya Orauga Huruma John Saga Kuzuri Mike Moikia VP Aga Mokoroine Kuzuri tena zaidi Asaimo Kamongai Waweru Timothy Nyandarua University College wanafunzi wanasema tuende kwenda Akamudogo itoa Waweru Timothy Aruga happy Valentine's to my mom Etago Jerusalem Njeri Jerusalem Njeri akiwa pale Kiharo Kaganda Mutuango Agogosa Saimo Kamongai Salimia mafansi wote wale Ndiani na wale wa Kamuinge 1 na Kamuinge 2 bila kusahau mzahai Mwalimu Francis Mongai na wakae ndani ya mitambo hadi tamati waishia happy Valentine's na uambie tunawaenzi Wanjehi Agakio Auga uko sawa sawa Aroga ngurika kwema I know we bring so much sorrow The world is like a Sodom and Gomorrah Rorete Amadhikoine majenru Kiambati Kore agwitago Shamuka Gorika Naomi Mwangi I greet you Muturi ga Tuka Baloga hiyo mom and dad wakiwa na happy Valentine's wakiwa Getoe wanaitwa Mr. and Mrs. Kuria Gatuka Daniel Mwaura Baloga happy Valentine's to your mom Regina Wangari and your daddy Hilary Mwangi no Hilary Mwaura wakiwa Gatanga Kireti Midhamo Adudu I greet you and of course Queen Tabs Mwas VP Oraga happy Valentine's to your baby boy Etago Hansel I know it brings so much sorrow Shania Joy VP Mwalimu Francis Mogai Alu Kozi Young
Cosmas Kiviro, Why there is so much sound? MC Captain Juguna from Jakins Gardens, Ongatarunga. I wish my lovely wife, Winnie Nyawira Njuguna, happy Valentine's. It just happens to be her birthday as well. Oh, fantastic. And your two daughters, Dorcas and Kajoy. Nicholas, Kiruke, Nikwema. Days of sorrow, these are the days of sorrow. Babylonian kingdom is falling, and the right has been melting down. It makes false king weep in the different continent, because the city of Babylon have with them reinforcement. And though it bring weeping in different places, evil men hiding from their evilest traces. Oh, blood running in our eastern places, the mark of the beasts and the evil one's faces. I know we bring so much sorrow. The world is like a Sodom and Gomorrah. That's why there is so much sorrows and woes. People don't wonder, so much sorrow, and one may not live to see tomorrow. That's why there is so much sorrows and woes. Allow me. Why? Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Die, reggae music again. Die. Oh na, yeah. It's been a long time now since we grooved like this. A different vibe is in the air. Reggae music again. Happiness on every face. Some love for every race. Smile and greet with real friends over and over again. It's been a long time. We don't have no vibes like this. Reggae music again. Whoa, reggae music again. Oh, and it's been so long. We don't listen to some old time reggae songs. Play the music again. Yes, make we unite again. Love you, baby. Baby, I love you, my darling. Oh, I love you, girl. Baby, I need you, my darling. You complete my world. Say that I love you, my darling. Oh, I love you, girl. Baby, I need you, my darling. Girl, you rock my world. Before you, I was empty, nothing left was just a shell. Before you, loneliness was all I felt. Didn't wanna fall in love no more. Was so sad, I fell so many times I hit the floor. Hurt so bad, I didn't want no one to bring me down. Was sick and tired, then you came to lift me off the ground, and you take me higher. We rising, keep rising Hurry up and come back.
weekend. She didn't know he wouldn't come back. He died from the bullet of a gun, and now our little boy's gone. She said, help me, Lord, help me. And she looked up to the sky, and she heard a voice reply, when you cry, I cry. I cry along with you. When you smile, I smile. I smile along with you. When you cry, I cry. I cry along with you. When you smile, I smile. I smile along with you. My baby left homeless, abandoned when he was 2. So the street side kids and the shopping mall was the family he knew. It's not easy being homeless. Sometimes you have to do what you have to do. And he didn't have a mom or dad to help him get through. He said, help me, Father, help me. And he looked up to the sky, and he heard a voice reply, when you cry, I cry. I cry along with you. When you smile, I smile. I smile along with you. When you cry, I cry. I cry along with you. When you smile, I smile. No retreat, no surrender. Tonight I love you to the point the agenda. So don't try to run, don't back down. Don't try to everything no ground. No retreat, no surrender. It's in all of the joy and the splendor. Don't try to run, don't back down. Don't try to me out. Now go pretty up my statement. Me tired of this bag of talking. Tired of this one bag of argument. One whole heap of chit chat, you know with that. Girl, you need to quit that. Bag of seminar, you think of parliament. Baby, while you're running from the pleasure, let me use my hands and explore you like me a search for treasure. We not gonna make no love on the floor tonight. Me and you together till the morning light. No surrender. Tonight I love you to the point the agenda. So don't try to run, don't back down. Don't try to everything no ground. No retreat, no surrender. It's in all of the joy and the splendor. Don't try to run, don't back down. Don't try to me Crazy, crazy. Neil me ask her, she a call me out so late. So she wanna talk things too. Look through my window and me ex-guy stand up on me gate. So she can't live without her boo. So me ask her, pretty, what you doing here? 2 years now me and you left for man and a souvenir. She say you're girl in your bed, wake her up and go. Say I shoot your video, wife she don't care. My ex-girl's trying to murder me. Yo, she's trying to murder me. If she can't love me, no other girl can. Loving no me, I don't matter to. So she's trying to murder me. Ex-girl's trying to murder me. If she can't love me, no other girl can. I need to borrow. I need to chew. I need to borrow. I need to chew. Sit down for me veranda. Babylon see me, them I wonder and I ponder. Them don't know the vibes when me under. Still I see I youth say them ready for come slander. Them on Tita Flander. Sit down on a plan to try get what's the wonder. Trick them one to trick way. Remember say what's the you know. Chronics, left and right. Just soldiers are come, left and right. Ooh, yeah. But and them say here comes trouble, here comes the danger. Sent by the Savior, welcome the Rasta youths. I and I start recruit soldiers for Selassie army. Hey. Here comes trouble, here comes the danger. Welcome the Savior, welcome the Rasta youths. You're not for axes who at the general issue in a warning. Job people them a ball, said them tired of mediocre. Evil a go fall when we tried in Ethiopia. Believing from down, call them life no easy motor. Even one chance say it's not an easy road. Operation occupy the motherland, calling all soldiers to kind each other along. From creation, he writing a job plan, but Chronics can't do it alone. So I'm recruiting soldiers coming from there and far right. Executing, Selassie works and you are the fun.
Not you me look like a foreigner. You me look like a foreigner. Babylon, let go off of me answer. Not you me come from Jamaica. You are gonna call me foreigner. No call me no foreigner. Anywhere in the world where there's injustice, there will be progress, yeah. Suffering people couldn't be ignored. Why? Hey, nani mwingine wewe? People are hungry. Anywhere in the world where there's injustice, there will be progress, yeah. Suffering people couldn't be ignored. People giving their lives for what they think will be better for their children. And there is no power like people power. Together they make the change. People will fight. People will stand up. People will stand up. People will fight for their right. Fight. People will stand up. People will stand up. People will fight for their right. The lyrics of redemption, isn't it always with the sufferer? No one will sit down and be walked upon. To find a solution if the leaders fail to fulfill their task for equal rights, a sudden destruction overnight. People will fight. People will stand up. People will stand up. People will fight for their rights. Fight. People will stand up. People will stand up. People will fight for their rights. You say you're hurting, no, 'cause they say I'm flirting, no. You just can't take it anymore. Your friends say I'm no good for you, but in my heart I'm so true. A partner for life, we can be sure. You asked me for some time to clear your mind. I stayed away, it hurt so much without your touch. Now I'm back now, you say just a little bit longer, baby. Oh, my love keeps growing stronger. A little more time to say, but in my head a love song plays for you and me. Well, I woke up Saturday morning, feeling sticky and dirty after work. Took a walk down a riverside. Where is the love to be found, young people? Inoro's finest, DJ McJordan Saperi. Saturday morning, feeling sticky and dirty after work. Took a walk down a riverside. I roll a little split, sat down on a stone and start to cool off with my burden down a riverside. Or I check around the youths and I try to teach them the truth, but later burning down a riverside. Yes, we are singing I walk to every corner at the riverside. Someone to talk to, but Mungu Baba. burning down a riverside. You remember? Aidero go hivyo mwana. I talk. Akuma kura gwetagwo Friends Corner Nyambari. Nasalamika na nani? Watu wa Friends Corner wanasema kusalimia. Muthuri wetagwo atiriri Ngugi. Akoragwo hale Friends Corner. Ameniambia nikusalimu sana. Na baba Shiro, baba Nyambura. Kuna jina moja hizo. Anakuanga pale Friends Corner Nyambari. Nakupeleka hapo siku moja. Tukacheze densi hapo na midengea kutoka kule Nyambari. Bana we. Akose aje. Lazima watokee wacheze densi. Alafu mtu akimaliza densi moja kwa moja mpaka nyumbani. Ama unasema aende wapi? Enda wapi? Acha aende nyumbani. Aidero gugaithia kuma Friends Corner Nyambari. Aidero gugaithia muno.
na mundu gwitwo Shifter of Maria. You know Shifter of Maria? Atakuwa pale kunaitwa Kalabaza, chairman wa mapenzi. Bwana. Mutheni yako ni nado cia mapenzi. Kula gwitao Kalabaza Limuru. Ni wewe. Na maida ingine tutajaja hizo vijiji. Hapo ni sawa. Kajue ni aje. Tuone kama tutapeleka familia kapige dance kidogo, alafu turudi wapi? Turudi makazini ama nyumbani? Kazini ile ya kawaida. Kama ni kulima tunalima Jumapili kabisa, sababu Jumamosi tulienda Mugithi. Ama unasemaje? Hapo sawa. Hapo sasa. Aidero atirene mundu gwitwo Steve Touch. Kuna mtu amepotea. Hadomeli ya Steve. Okay, yes. Mtu amepotea ati Githumu plot. Arauga etagwo Monica Duta. Wa Meng'ati. Monica Duta kana wa Meng'ati. Yes. Arauga kwao ni kule gwitagwo Gatunguru Matara. Na ni kama akona msongo wa mawazo. Aigwa kuna mundu urite ne haria Githumu ploti. Arauga etagwo Monica Duta kana wa Meng'ati. Kana wa Meng'ati. Arauga kwao muciĩ gwitagwo Gatunguru Matara. Anyita nginya hau. Na ni aroneka tena msongo wa mawazo. Akona mambo mingi. Kwa nini? Kwa kichwa ama akili. Kwa akili. Ndio. Na ni vizuri tukumbusha wa Kenya. Ndio. Honorable members of this great republic. Yes. Tujaribu sana. Tujaribu kwa sana. Mundu eke ogwe. As long as nurona kidu ngihetwana. Ogo wina tu. Ogo nduri as long as nurona kidu ngiria we mwene. Tiga kwenda kwihanania na mundu. Tiga thabari cia gutengera. Kinye tondu maisha gutire kundu marathie. We niwe ugathie. Tacha hii dunia wapi? Hapa tu. Tacha hii dunia hapa. For that reason, usijipige pressure mingi. Ati sijui nini. Ati sina pesa. Nilikuwa ninafaa 2026 by March nikuwe nimeoa. Wacha huyu msichana akae kwao. Kama unaona huna lishe ya kutosha, huyo msichana akae wapi? Kwao. Akae kwao. 2026 nilikuwa nimenunua Pro Box. Acha story. Utanunua pole pole. Unaona? 2026 February mwisho nilikuwa nimechukua form ya kuandikisha gari yangu kwa Wigo. Lakini hata sijanunua gari. Usijari. Acha kujali. Pole pole. Slowly but sure. Slowly but surely. Ni kweli. Usijipe msongo wa mawazo kwa vitu zisizokuwa na manufaa. Bora kuna lishe na pahali kwa kulalisha lualu. Unajua lualu? Lualu ni sehemu ya mambavu. Hapa. Bora una sehemu ya kulalisha mambavu. Una lishe. Una maji. Ndio. Unaweza kupeleka watoto shuleni. Usijiforce private ambayo huwezi kuafford. Acha. Peleka mtoto katika shule ya msingi ya mtaa, ya manispaa. Sawa. Ati huyu mtoto wangu bora anapata masomo. Ila si masomo tu, quality education. Unajua, uangalie kwa shule za msingi huko mtaani. Ati shukuru ile ciothe cie gukuri ni shukuru ile kwira thomithia wegega. Ona uko ya mwana waku kamutwara ku. You have no business kuriha CBC mwana atume gitara. Mwana gitara kia nyoni. Ushoki urihio fees shilingi 20. Anyita, you have no business. You're just throwing your money into the river. Na yule mtoto anafanya the same thing. The exact same thing na mtoi mwenye ako public. Ona ati ciana cia public ri cirathomithio gutuma gitara na kuhata ndunyu. Na mwana wa private arathomithio gutuma gitara na kuhata kodo different hihi kiharo kia muingi. Anyita, you have no business straining too much na private while you can take your child to a public school athomere kou. Andu aingi aria mahotanite thiini wa thabari ya uturo mathomeire public schools. There is no win in taking your child to a
to a private. Sasa niko na mabeshte wangu naambianga hiyo tunalihio 50-60 tunalipanga 5,600 kwenye mtoi wangu anasomanga. Sio mwezi tam 56 unajua 5,600 manyita Kenya begwanie 5,600 ugaire 3 o mwaka o mweri marihaga 1,866 o mweri manyita 1,866 naona tukareha cumulatively term tukareha 5,600 kwa term naona kwa nini we have no business training ourselves over nothing naona hii kama unataka kufunza mtoto wako vizuri akishamaliza high school mchukulie university mzuri ndio naona hii uthio muthomithirie kou, that is the education that will matter the most naona hii lakini shule ya chekechea nursery primary urihe 40 tamu mani niguo agathĩnjeki mtu yeye anaenda kufunzwa kuchinja huko hapana anaenda kufunzwa vitu basic si ndio tiriri why worry maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Arutwo erĩ nĩ makuĩte magĩthambĩra mwena wa Tseikuru kaunti-inĩ ya Kitui. President Ruto aroiga Afrika ĩrĩ na ũhoti wa gwĩthondekera ndawa cia kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ na mahiũ. Anahujia kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marenda magesha marĩa magũmĩire mũtaratara wa gĩthomo wa CBE mambe marũngwo. Macio na mangĩ maingĩ mekwo Inooro mĩaraho thaa 7 mothe na Ng'aci Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Yeah, all right. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Wesikia story Buda. Nisikia kabisa. Turauga atiriri. Tiga kwĩgoma na maũndũ marĩa ũtangĩhota. Economy yo muthi uyu uri. Irakureka tu uhetwo na twaku gĩa kũrĩa na tuone quality education, not an expensive education. You have no business. Gutuika expensive education ide. We have seen people and children mathomithetio na mathukuru mena mbeca nyingĩ mũno, but still magatuika probably the most useless people in our society ni ũndũ wa kwaga hadafu. Ona so cha msingi mtoto apate quality education. Siku daktari na wanyita ndeto ĩrĩa tũraheana haha na mũthuri ũyũ tithondekaga hakiri cukuru. Thukuru itithondekaga hakiri. Cukuru nĩ gwĩka atĩrĩrĩ nĩ hakiri icio cithiaga cinoretwo nĩ kũnora no hakiri mwana ũyũ mona cio mwana aciaragwo na hakiri kwa gũtirĩ cukuru gũtwara mwana atuĩke nĩ gwĩkĩrwo ati hakiri cia ngirĩti ĩwana gũtirĩ hĩndĩ gũtirĩ gũthiĩ ũguo ĩwana rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũ ũthiĩ ũgakora rĩrĩ ona thaa ici tũranĩria nawe kũrĩ mwana ũrathomagĩra cukuru ya goro mũno na hĩtũka kũrĩ mwana ũrathomeire gacukuru kandĩ kũndũ gũtarĩ nginya rabu na arahĩtũka mwana ũcio areka wega mũno arathiĩ university. It is true. Wanyita koguo rĩ rĩmwe aciari rĩ nĩ tũtigaga rĩrĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na rĩrĩ ithuĩ ta aciari na mentality ithuĩ tũkoragwo na kawana kana tũgete kawana ithuĩ tũkoragwo na kawana tondũ ũthia ũgakora atĩrĩrĩ mũno twanungĩrĩrwo nĩ tũthendi tũnini ona ũthia ũgakora atĩrĩrĩ mũciari ũyũ rĩ ona nĩ arathĩnio nĩ tũmaũndũ tũngĩ twa mũthingi but still arastruggle na mwana wĩ private handũ angĩmũiria mũtware public athathaure maũndũ marĩa maramũthĩnia na maũndũ macio rĩ na maũndũ nginya rĩrĩ
wigua andu aitu makiruta muoyo muoyo kuigirira mirigo mundu atangihota gukua angi makarĩo ni depression niguo angi makarĩo anga niki mundu ringi urari mundu wa bata ukona ni akorogocanire na thiini wa muturire ri andu ni maguaga ungigwa ri gwai muri inyuothe kuma mutumia we na ciana kone ciana uciere muti gucoka guthomera Njuguna and Wairimu Academy rumo guthie riri Maki George Day Primary School. That is right. Mucenjie ithuothe to shift any na ndugathikiririe wana wa atiriri because it is something that I have seen with women ne mathikagiriria ati itura rikwirwo ati what the hell ona moigari ni uhoro wao titi uhoro wao kuria na macoka mathima kome. Asante sana, karibu sana Dr. Mugikonjo. Asante. Na mwagithio muno ni mundu gwitwa atiriri Maki George ni mundu witagwo Ikua Wamboshi. Ikua vipi akore gwitagwo Inoro TV ndio Ikua uri omwe yarigwa ndimugeithie muno twagithika aroiga handu hena matatu ina mudengi ariwe Donda. Ni araina mutwe akauga hiyo story ni ukweli. Watu wapeleke watoto day kama hawezi afford private. Lakini private zipo tulipe ndio kuhota no ningi ogodu kuhota tiga gwithiria mato egitigwa. Leule karibu sana daktari. Twende zetu buda. Mimi nitaambia tu wase maigire haria Facebook page yako ya DJ Mark George. Munivotie niko kwa Angaza Awards the best DJ of the year 2026. Enda pale kwa page yangu DJ Mark George, vote mara mingi kabisa au sio? Unida dhiko dogo itago Hotel Vesloni kwenda ku-celebrate Valentine na wapenda nao. Jitago DJ Mark George msapiri nani mwingine wewe aye ani citago Njuguna Wairimu na mahinda mega. Eno ni weekend tuonane muthenya wa Monday. Thutha uyu nego na mundu gwitwa Daktar ukige na mahinda mega. Bye bye. Inoro FM Inoro Miaraho Arutwo eri gukua magithambira mwena wa Saikuru kuria kaunti-ini ya Kitui Kambaine. President Ruto kuga Afrika iri na uhoti wa gwithondekera dawa cia kuhuthirwo ni muingiro undu umwe na mahiu na hujia kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu marenda magesha maria magomeire mutaratara wa githomo wa CBE marungu. Africa now hosts more than 570 registered health product manufacturers and over 27 vaccine manufacturing initiatives. Our regulatory systems are advancing with 9 national authorities having reached World Health Organization maturity level 3. There's also another Kenyan who wants to drill another borehole. You use all whatever you have. What is going to happen to others? If you are obstructing water upstream and you use all the water which is really available for you, what will happen to the downstream? Tugamirira atumia maundu-ini ma kumarora ni tondu wa mental illness, maundu maria mamathumburaga nigetha tukorwo na mutumia mwega thiini wa thukuru. To be very careful to reserve mai na ithuĩ enyewe tumenye nibuthirira niega mai na twethe mai kuria mangioneka. Sawa ni oi mundu uyu ni ndamuretera mibaibu magana mau maria maranjirire. Da mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na meane motoko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Arutwo eri thukuru-ini wa secondary wa Saikuru kuria kaunti-ini ya Kitui Kambaine ni makuite thutha wa gutorio ni mai magithambira rũĩ-inĩ rwa Tana. Eri acio mũrutwo wa grade 10 na mũrutwo wa form 3 mararĩ ngurubu-inĩ ya arutwo arĩa marathiĩte rũĩ-inĩ rũu gũthomithio ciĩgiĩ gũthambĩra. Kũringana na ũmwe wa arutwo, ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio ũramerĩte megũtwarwo swimming pool ĩndĩ maracokire kuona merekerio rũĩ-inĩ. Ongereire kuga thukuru ũcio ũkoretwo ũkĩhitha ndeto ĩno na njĩra ya kũrutĩra mũka na arutwo arĩa marathĩgĩrĩria kũheana ũhoro wa ma. Honge cia ũthuthuria gĩcigo-inĩ kĩu nĩ ciambĩkĩte gũtuĩria wa ikuũ cia arutwo acio eri. Shesheni hakuhi nawe
Tũhiũke nja ya bũrũri kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩ na ũhoti wa gwĩthondekera ndawa na indo ingĩ iria cihũthĩkaga mathibitarĩ-inĩ. Akĩaria keheri-inĩ ga kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AU bũrũri-inĩ wa Ethiopia, oigĩte nĩ mahĩtia manene ya Afrika kwĩhoka ũteithio wa ndawa kuma na nja. Hamwe na ũguo nĩ ahithũrĩtie atĩ Afrika ĩna rabu kana iceceni kenda nene iria hĩtũkie gũthũrima wagĩrĩru wa ndawa iria cirathondekwo kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ. Africa now hosts more than 570 registered health product manufacturers and over 27 vaccine manufacturing initiatives. Our regulatory systems are advancing with 9 national authorities having reached World Health Organization maturity level 3. The Africa Medicines Agency is now operational, strengthening trust in African-made products. To close remaining skill gap, we are developing a qualified workforce through the regional capability and capacity network. I call on all member states to subscribe to Africa Pool Procurement Mechanism and align procurement plans so that measurable progress can be achieved within this year. Successful industrialization will require regional manufacturing ecosystems and value addition. Africa must move away from exporting raw materials and importing finished products. Through regional value chains and harmonized standards, we can manufacture competitively for our continental market. Hamwe na ũguo nĩ agathĩrĩirie namba nene ya ataaramu a Afrika arĩa marathomera ũthondeki wa ndawa cia mĩhĩrĩga ĩtiganĩte. President oigĩte Afrika ĩna mĩtĩ ya kĩmerera hamwe na kemiko ciothe iria cihũthĩkaga nĩ ataaramu ũthondeki-inĩ wa ndawa cia mahiũ oro ũndũ ũmwe na ndawa cia mũingĩ. The economic case for action is equally strong. Africa's pharmaceutical market was valued at approximately $36 billion in 2023 and is projected to exceed $122 billion by 2032. We have the capacity to achieve this ambition. Africa has the world's youngest workforce and a single market of 1.4 billion people under the Africa Continental Free Trade Area. We have launched the Africa Pooled Procurement Mechanism through Africa CDC to address market fragmentation and aggregate demand across countries. Without predictable and aggregated markets, local manufacturers cannot scale or remain viable. Pooled procurement is therefore not optional. It is a necessity. It can help secure better prices, improve availability, and provide demand certainty, giving African producers the confidence to invest and scale up. Tukiuma Addis Ababa, Ethiopia, tũhũndũke gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa atongoria amwe a kĩndini kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mathiĩte na mbere gũtarĩria wagagu wao na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE makĩria mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Moigĩte mũtaratara ũcio wĩna mageca maingĩ marĩa marabatara kũrũngwo nĩ thirikari ĩrĩ ngwatanĩro na ataaramu. Marĩtie rĩrĩa arutwo amwe matarĩ maraingĩra ngirĩndi ya 10 nĩ moritũ ma kĩmbeca rĩrĩ nacio thukuru imwe itarĩ cirambia gũthomithia arutwo nĩ wagi wa mabuku. Mwandĩki witũ Sarume Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makĩria gũkũ Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu, atongoria aya a ndini maugĩte atĩ mũtaratara mwerũ ũyũ wa gĩthomo nĩ ũronekana ta ũtararuta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo kũria thirikari gwĩciria gũcokerera mũtaratara ũrĩa warĩ ho tene wa gĩthomo ũrĩa marauga nĩ wonekaga kũruta wĩra nĩguo mĩtũrĩre ya ciana iria irĩ thukuru ndũgakorwo ũrĩ hatĩka-inĩ. We are trying with new things, new education system, but we don't think through and ensure that's working. So we are experimenting also with the lives of our children. We are going to lose this generation because things are not working. How will our education system be? How will be those who have gone through this system? How will they come out? How will they be in the future? Again, we are chancing and we are experimenting on things which nobody has thought thoroughly, and I've seen that they are working. That's why we are saying, let us revisit again. Let us see. There was nothing wrong with the education system which was there. It was working. And when you go outside our country, you find so many Kenyans who went through the 844 system. They are working in other countries. Don't know how our education system will be, and that will affect the lives of our children and the lives of every Kenyan in the future. Ritana rĩrĩ ikĩtio oro rĩrĩ nao aciari mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari kũruta mbeca cia kũigana kũrĩ rũhonge rwa gĩthomo nĩguo arutwo mahote gũthiĩ na mathomo mao matakũgũmĩrwo nĩ moritũ mothe. Ningĩ ndingĩriganĩrwo nĩ kuuga ũhoro wa maũndũ maya ma cukuru capitation ĩkorwo ĩgĩkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Toro nginya nĩ ta mawĩra mbeca gũtirĩ bũrũri-inĩ
maira makarituha wagi wa mbeca gwakwa gwina wagi wa mbeca gicunjĩ kĩnene mũno. Maciari ndamwĩra ta mũciari ũguo mari ũhoro wa ũrĩa magĩka ũndũ mũhũthũ gũteithia ciana na kũrĩrana na ciamwe na aciari ani mbeca ya capitation ni thirikari ĩngĩongerera nĩgetha ĩhote gũsupport aciari. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tukiuma rũgũrũ rwa bũrũri tũingĩre gatagatĩ ga bũrũri kũrĩa arutani 1,400 ngwatanĩro ya Nati kũrĩa Kiambu ya ithũĩro nĩ matanyĩtwo gũcagũra atongoria ao arĩa mekũmarũgamĩrĩra ngwatanĩro-inĩ ĩyo. Arutani acio mambĩtie gũtabania ithurano cia wamũrani nĩguo gũcagũra arĩa magathiĩ kũmarũgamĩrĩra harĩ ithurano icio, na hamwe na maũndũ marĩa atongoria arĩa megũthura marenda mathĩngĩcĩre nĩ nyongerera ya mĩcara, kũgacĩrithia kandi ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA hamwe na mangĩ maingĩ. Mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ hĩndĩ kambeini icacĩte arutani arĩa mararũĩrĩra iturwa cia utongoria wa ngwatanĩro ya arutani na kuma gĩtarũ gĩa Kiambu ya ithũĩro makĩgĩa na wamũrani wao nĩguo kũharĩrĩria ithurano ciao. Njĩtagwo Frederick Ngũgĩ Mathenge, no nĩ twerwo nĩ gakorwo gĩthurano kĩega kĩna waragania na ũrangĩri nĩ wakorwo wĩkuo kwa wĩingĩ. Tũrekĩũria arutani othe a mĩena yothe ya kuma Kiambu West, mwena wa Limuru, mwena wa Rari, mwena wa Ndeia ona Kabete moke mathura atongoria ao arĩa mekũmarũgamĩrĩra kahinda ka mĩaka 5 nĩgetha maũndũ marĩa maingĩ managa gwĩkĩrwo makorwo makĩhinga. Arutani arĩa marenda ũtongoria magĩtarĩria mogarũrũku marĩa mararongoreria nĩguo kũgĩe na wagĩrĩru na mũrutani gũtambũrwo wĩra-inĩ wake. Njĩtagwo Esther Wangui wa Wainaina, rũgamĩrĩra atumia maũndũ-inĩ ma kũmarora nĩ tondũ wa mental illness, maũndũ marĩa mamathumbũraga nĩgetha tũkorwo na mũtumia mwega thĩinĩ wa thukuru, ona ningĩ mwarimũ mwega, ona ningĩ twacoka gũthiĩ mũciĩ tũgakora mwarimũ ũcio nĩ arahota gwĩka maũndũ make marĩa magĩrĩire. Marĩ na matanya atĩ atongoria arĩa megũthurwo nĩ megũthiĩ na mbere gũthing'ĩrĩria thirikari gũcenjia mũbango wa arutani wa kũrũgamĩrĩrwo marĩhi ma ũrigitani hamwe na kuongererwo kwa arutani angĩ arĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra. Nitagwo James Kariuki, mwalimu aheo a comprehensive medical cover. Tunataka ile cover ambayo tulikuwa nayo irejeshwe na ifanywe kuwa bora kama walimu, sababu sisi we are also civil servants. Arutani maratanya nĩ megũkuruhanio nĩ thirikari harĩ kũgacĩrithia mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE na nĩguo kũmba mũthingi mũrũmu wa mũrutwo kuma arĩ o cukuru-inĩ cia mũthingi. Nĩ megũkorwo mena mũrutani wa kawaida harĩ maũndũ marĩa maingĩ mũno areka mũno iharo-inĩ, wathiĩ kũrĩa music-inĩ na tiĩrĩ oho, na ona gũkorwo nĩ gĩteithia arutani aya kũmahe certificate ona ningĩ kũmarehera ikombe iria marenengeragwo hĩndĩ ya marĩkia gũcindana. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Rũhonge rwa kũramata maĩ bũrũri-inĩ rũgathĩkĩte mũkana kũrĩ Akenya arĩa marenja ithima kana ndobori cia maĩ matarĩ na rũtha. Abithaa mũnene wa rũhonge rũu bũrũri-inĩ Mohamed Shurie oigĩte andũ arĩa mekũnyitĩkana makĩenja ithima icio matarĩ na marũa marĩ ũgwati-inĩ wa kũherithio kĩwatho. Oigĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wao gũthũrima na gũthima wagĩrĩru wa maĩ marĩa marenjwo nĩguo gũthengia ũgwati oro wothe mangĩcũngĩrĩria harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa Ikamba-inĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ ndereti ya watho ĩgiĩ kũnyorotha wenji wa ithima na ndobori cia maĩ bũrũri-inĩ. Development of the self-service customer mobile application to enable customer conveniently access services from the comfort of their phones. The app features make it easy to pay water use charges instantly, submit meters reading, access bills, statements, and use history. Because whatever little water you have, there's also another Kenyan who wants to drill another borehole. If you use all whatever you have, what is going to happen to others? If you are obstructing water upstream and you use all the water which is really available for you, what will happen to the downstream? So that's the system now we are using. We have asked, and it is a law. It's a law now. Everybody must be compliant, must have a smart meter, whether you are private, whether you are public, no matter. Inooro Miaraho. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Na tũrero ciĩgiĩ maĩ nĩ atĩ makĩria ma andũ 2,000 itũũra-inĩ rĩa Soweto kũrĩa thibamwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Aikari acio marĩ mateithĩke na maĩ macio ma tabarĩra ya rũrĩmĩ ĩndĩ ĩgĩkwama mwaka-inĩ wa 2019 nĩ ũndũ wa itũmi itoĩkaine. Na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya mbeũ ya thirikari ya Kenya Seed Wangui wa Ngirici nĩ ohete aikari acio mĩberethi 300 ya gũtambia maĩ macio mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ mũbango ũtũgĩrĩtio nĩ aikari makiuga nĩ manyotoretwo nyota ya mĩaka mĩingĩ makiuga marathiaga thabarĩ ndaya kũmatha maĩ macio. Tuke very careful to reserve maĩ na ithuĩ enyewe tũmenye mĩhũthĩrĩre mĩega ya maĩ na twethe maĩ kũrĩa mangĩoneka. Sawa sawa. Ni ũyũ mũndũ ũyũ nĩ ndamũretera mĩbaibũ magana mau marĩa mũranjĩrire nĩmo matigaru ora mũngĩrugĩte 250 no yo ndĩngĩraretire no mũranyumũtĩ mabenie mũrugire mĩbaibũ ĩrĩa mĩtiga kana atĩa tondũ kuma metagia nĩgetha macoke mendie kana atĩa wĩragwo mũndũ mũbũtu ndĩmũbekere ndũĩ ndete kĩndũ mũtongoria atagateithania na andũ make mwamũthura is even worse ndakinya gũkũ nĩ moyo ũguo agĩkorwo mũndũ wĩra wake no TV mũhepe kambali na yeye ate TV na ũkũretere 200. Riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 na ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thank you. Njĩtagwo Dr. Mũgĩkũnja reke ngũnyitie ũgeni tabarĩra-inĩ ya gũcina mũthenya wa ũmũthĩ rĩu thaa 7 na ndagĩka 16. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Valentine, nĩ mũthenya wa wendo. Na niĩ kĩrĩa ngwenda wĩke rĩ thiĩ na mbere na kũnjarĩria kũgerera njĩra yakwa SMS na nĩyo 22989 na ũnjĩre no ũcio ũkwenda kwendithĩria Valentine njega. Oguo tu unyandikire ujire no cio ukwenda kwendera Valentine njega. Na urikane gũkũ kwĩna mbeca ciaku mwago-inĩ wa Changamkia Krisi. Tuna mbeca ciaku gũkũ mwago-inĩ wa Changamkia Krisi, koguo thiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa tũkwĩraga wekena. No kũhinya star 236*2# origio kũhinya star 236*2# ũkũrio ciũria hũthũ mũno. Cokia ciũria icio. Wacokia ciũria icio rĩ ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ ũkwĩrwo ũingĩre thĩinĩ wa draw na kuma hau rĩ tũgũgĩeterera tũkũhũrĩre thimũ tũkũnengererie mbeca ciaku ũguo kĩrĩguo kũrĩ. Na ũririkane Changamkia Krisi ndĩgatha kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ tũragũthaitha ũthake na ũigĩrĩrĩki na makĩria ma macio mothe rĩ Changamkia Krisi nĩ hĩtũkie nega telefoni BCB license number 0000297. Karibu sana na rogo twambĩrĩria tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo rwake rwa wendo etagwo wendo etagwo Wanja Asali. Twĩ nake kũrĩa kwa Inoro TV hwaĩ, twĩ nake thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro FM hwaĩ na maũndũ marakĩrĩ mega mũno. Koguo ngĩgĩtwambĩrĩria show mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ithe hau ti hega. Njĩtagwo Dr. Mũgĩkũnjo Bazenga Senior nĩ gũcina. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wanja Asali, mtoto wa Kiambu. Mwendwane wathire na nowe tũiguithanĩtie ona gũtuĩka Amerika wathire gũthoma. Tuonanĩire kanitha-inĩ tũrĩa tongoria
gagetuma nawe kora ya mane korwa tegwetaga na ndogeigwa nagutirio mawito eroshuru gakiatea ekadatomaro kamuri mosio wairia umagare tionegita nyakore awadire Jemo Shuma Eitheria nyaga wa Juba Ario VIP kametekona Gwesiragia kinyanga igwa kiongo kianjia gotura Daroga manga igwa thiorora manego komisi Silva wajera gasi aruru mokada kameine Sinde agata joy gare moko igwida maito Kani dachera goate niendura gande muleu Onya kama ujiani oe nigoda kuma wadie Kora ya mane korwa tegwetaga na ndogeigwa Nagotirio mawito eroshoro gakiatea Ekedato maro Ose oiria Umagare tionekita Kinya kore wadie Cheri wa uchi Urio kasarani matane Kare hinyore koshio koragwo maitho-inĩ maku ingĩkua na mbica-inĩ ngoro-inĩ kumaga mwaki enda kĩhoyo heni na kwaikaga thekoraya ndakomisi buroti thitima no nginya irĩora nginya ikombe na thani cicemanagie rĩera-inĩ nginya tawa iria gĩcigĩrĩra kĩa Bermuda kora ya mane korwa tegwetaga na ndũngĩigua nagũtirio mawito eroshoro gakiatea ekĩondatwo maro kamũrĩ mocio iria magaretio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire nyoko ya Njeri geithia mwacwa on time mũthenya nyonaga tarĩ mĩaka 12 ndaigua gĩthingithia baibũ ngamĩhũra njegeke ndawa ya kahinda kanine thĩ tũtonganĩte na ndiũĩ igũrũ kana nĩ ũkandirikana ũkĩina mbere ikandiũĩkana nĩ ũkũigaga nĩ wanjũĩ kana mathĩ magathiranĩra hamwe na mwĩrĩ kora ya mane korwa tegwetaga na ndũngĩigua nagũtirio mawito eroshoro gakiatea ĩkĩondatwo maro